Ngatho nyingi muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tukaigua tutikite muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ hwaini uyu thiini wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV na moko meri igua uiganĩire tugakunyita ũgeni ũmũthĩ uyu ari mwambĩrĩrio wa kiumia tariki ni 23 mweri ni wa gathano mwaka wa 2025 no mũthĩ thiini wa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ tugukorwo tukiririkana mbeũ njĩthĩ aria makwĩrĩire thiini wa mirurungano ya Gen Z mwaka muhituku. Nitugukorwo na ihinda rĩega rĩa gukorwo tukiririkana mbeũ njĩthĩ acio makuire, turirikane mwaka mugima kuma rĩrĩa mirurungano yatabanirio. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa bata mũno mũno harĩ bũrũri ũyũ wa Kenya amu tariki 25 na nĩ muthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩguo gũtanyĩtwo atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magakorwo makiumũrũrũka na hihi gukiririkana otoguo wakiuga Gathoni aria magĩkuire hĩndĩ ya mirurungano ya tariki ta cia muthenya ũcio mwaka muthiru iria yari ya gutetia watho wa kigina wa mwaka muthiru na gukire na maundu maingi maria magithiete na mbere no tukumurika ihoto kana ni cithingatitwo kana matanya ni makinyanĩire uria mbeũ njĩthĩ makiendaga riria makirurunganaga na muthenya ũmũthĩ ni muthenya wa mwanya muno tondu aria magututeithia gukorwo tugitaũkwo ni maundu macio ni ndimete atumia kana ndimete no mete atumia ni atumia kana ni mbeũ njĩthĩ no makiria muhiriga wa Sara rĩu koguo muthenya ũmũthĩ nĩ tũkorwo twĩna ihinda rĩu rĩega mũno rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Na ni horo wa kĩhati kũringana na riboti ĩrĩa yakirekereirio ni kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KNHCR mbeũ njĩthĩ 60 niyo mateire mioyo yao moko-ini ma maabitha borithi ni horo wa kĩha mũno makiria no maya mothe tugukorwo tugithererio thiini wa tabarĩra iria ĩkũrũmĩrĩra thutha wa ndagĩka 20 cia mohoro gukumenyithio ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra no mbere ndaya reke twambe tugucamithĩrie maria marĩ thiini wa mohoro-ini maitũ thiini wa baratha ya Kameme TV tagucamithĩirie reke ngũririkanie kana ngũmenyithie kĩũria kĩa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ na kĩũria kĩrĩa tugukorwo tugĩkũria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũrona bata wa mirurungano ya Gen Z hihi we mwĩroreri nĩ ũrona bata ya mirurungano ya Gen Z twaririe kuhitukira rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na thiini wa namba ya ndumiriri nini ya WhatsApp 0791084724 ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri yaku macokio maku woni waku hihi ona kiuria giaku kiria kigimainie na ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ ni tugukorwo tukimurika macio mothe. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ twambe tumurike matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Mucirithania wa igoti nene gwathana mubango wa SHA ni mugaru na watho na Kenya matiagĩrĩire kũregwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo. Tafania wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ gwathana maabitha 3 a borithi hamwe na andũ angĩ 6 mahingũrĩrwo thitango cia kũraga Albert Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Na Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kwanĩrĩra mũkana wa ũhũthĩri wa ndawa 77 cia kũhũrana na tũrũgi tũtambi na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera nĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Ni ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha maita merĩ mũbango-inĩ wayo wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Universal Health Coverage nĩyo UHC thutha wa igoti kwanĩrĩra igoti rĩrĩa a Kenya marengagwo rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana ya mũbango wa SHIF nĩ mũgarũ na gatiba. Igoti nĩ riugĩte harĩ na ũritũ mũtaratara-inĩ wa SHIF kuona aruti wĩra makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana
mushara-ini wao wa gross uria ningi urengagwo rungu rwa watho wa income tax. Riu thirikari no iguthie na mbere na kugumirwo ni morito sekta-ini ya ugima wa mwiri ona thengia wa mogaruruku maria matafanitio ni thirikari kugacirithia sekta ino. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa motungata ma urigitani Ouma Oluga ni ugite andikani mari na thire wa makiria ma ciringi bilioni 21 iria itarihitwo cia mubango wa motungata ma SHA. They make these remittances, we recover the 21 billion outside there, and we make sure that going forward the system works seamlessly. We can get our money by the 9th of every month. We can pay hospitals by the 14th of every month. All the employees in this country, whether in the public or the private sector, can get the services that they are consuming without a hiccup, without being locked out of the system. Oluga oho ni ahithuritie ati gatagati-ini ka andikani 98,112 aria meyandikithitie rungu rwa SHA no andikani 53,000 aria makoretwo makirihira marihi ma SHA. Thirikari ikiuga ni tafanitie kampeini ya kuhinyiriria andikani gukinyaniria marihi maya ruhonge-ini rwa SHA. We have 4.7 billion shillings in Nairobi alone owed by these 12,900 employers. And so this is a very, very, very important exercise that we want to notify the country and we want to notify all the employers. Maya magithiaga na mbere igoti nene nirianiriire mubango wa SHA wa kurenga aruti a wira gicunje kia 2.75 hari igana kia mishara yao ni mugaru na gatiba. Akirekereria itua riri igoti niriri mucirithania Chacha Mwita ni ugite muingi ukoretwo kirengo igoti riri maita meri kuona mushara uria andikwo mamukagira wa gross ni ukoragwo urengetwo rungu rwa watho wa income tax. Cira uyu wambikitwo ni arigitaniana kuria ningi monanitie kwaga kuiganira na guthamiria muingi kuma mubango-ini wa NHIF nginyanagia mubango-ini wa SHIF uria ukuruhanitie ndumiriri cia bata cia mundu kiumbe. Wabici ya thitango cia muingi ni hetukitie ekwirwo atandatu aria marakuruhanio na gikuo kia Albert Ojwang mahingũrĩrwo thitango cia njũragano. Atandatu aya ni hamwe na OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Kiprotich Talam na maafitha area borithi aria ni James Mukwana na Peter Kimani. Ekwirwo angi ni hamwe na John Gige Gitao, Jean Amitu Abwao na Brian Mwaniki Jue. Yes. We know the reasons as to why a decision to charge was done today. Two things. There is a matter we filed before the Constitutional Court challenging the decision to investigate this matter without this matter going to an inquest. That matter is coming up before Justice Mugambi on the 30th of this month. This was a way to circumvent that hearing. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundo na kiama kia mawakiri LSK ni makomithetie thirikari ni kuhuthira batoni ya nyanake gutharikira na guthararia mirurungano ya muingi. Makiaria mari guku kaunti-ini ya Nairobi, atongoria ikundi cimoigite ateti aria mathiete na mbere na kunyita mbaru batoni cia nyanake magirirwo gutacukirio ikinya ihio ria kiwatho. IPOA is being frustrated. Yet the institutions that I still hold are quite useless. Like the NCIC, they're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Yesterday we saw on TV and on social media trending a member of parliament saying the way they will carry boys and goons to come and beat people in Nairobi. Where is their voice? What have they said? Have they held that person accountable? We also saw a member of parliament saying the way they would have killed so many Gen Zs. What has happened to them to date? Yet they're getting very good budget allocations. Are they just traveling around the countries?
these institutions, if they cannot work for the role that they're supposed to do, let them be strapped dry, let them pay salaries and give the institutions that are actually serving the people of Kenya. That the work that IPOA is doing is guided by evidence, not by emotions. It's guided by facts and analysis. I know there is a lot of public interest on the Ojwang murder case. And today I want to assure you that we are still conducting investigations. We are still asking for reports from the government chemist, from the cell phone providers. They have given us the telephone call logs. We are doing a study on them. But today we have forwarded a file to DPP to charge some people, some police officers and civilians. But it's not the end of the case. We still are following more leads. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ kwa Boniface Kariuki itũũra-inĩ rĩa Karirao wadi-inĩ ya Mũgũrũ mwena wa Kangema thutha wake kũhũrwo rithathi nĩ abitha wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ kiumia kĩhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratũtarĩria, kamanda ũyũ wa borithi nĩ erĩire bamĩrĩ ya Kariuki atĩ nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Akenya nĩ monanĩtie mathũgũta na mateta igũrũ rĩgiĩ kũhũrwo rithathi kwa mwendia wa tũrembeko twa maniũrũ Boniface Kariuki taũni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũkũmithia kũragwo kwa mwarimũ Albert Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Nairobi. Rĩu kamanda wa borithi kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ ekinyĩtie mũciĩ gwa Kariuki na kũhoreria ngoro cia aciari ake. Tuko hapa not only kama ni polisi peke yake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya wendi mwega kuma kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, Ndanyi eranĩire gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa Kariuki nĩ kĩonekana, akiuga maabitha erĩ arĩa monekanire mbica-inĩ ya video makihura Kariuki na umwe akimũhũra rithathi ya kĩongo nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Tuko hapa not only kama ni polisi peke yake, pia kiafrika na kiutamaduni yetu ni lazima from wakati kwa wakati tuje pamoja na tuweze kuzemesana. Na mumeona idara polisi, sisi kama idara polisi tumeweza kuenda haraka sana, na umeona maofisa wawili wale ambao walihusika tayari wako kizimbani. Aciari a Kariuki mũingĩ o gwata MCA wa Mũgũrũ Moses Mushiri makĩhoya kĩhoto gĩthingatwo na thirikari ndĩkae gũtiganĩria ũndũ ũyũ kana kunjuga ũma. Nĩ tũraregana na gĩko kĩu, tũtiretĩkĩrania na ũhoro ũcio wa mũthigari ũcio ũrarathire mwanake ũcio. No turauga mũthigari ũcio nyiki kana marĩ erĩ ũguo mekire gĩko kĩu. Ũguo maratwarirwo igoti-inĩ gũtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwanake ũyũ gĩka atĩa nĩ kĩoneka. No maikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na andũ a wendi mwega mamahe ũteithio wa marĩhi ma thibitarĩ kuona mathiĩte na mbere na kuongerereka o mũthenya ũrĩa Kariuki akomete kũu. Tungetaka serikali ijaribu vile itaweza huyo kijana awe treated in the right manner, kwa sababu sisi tuko hapa nyumbani tunasikia mara inaenda namna hii, lakini tungetaka serikali ichukue jukumu, sababu hiyo kitendo ilifanyika kiserikali. Walikuwa kazini yao, naye kijana alikuwa kazini yake, alikuwa anatafuta riziki yake. Mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia maabitha borithi kũnyarira na kũraga andũ matarĩ na mahĩtia, gũkũ makĩhoya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciĩko cia maabitha arĩa maratabania ciĩko ici. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie President William Ruto ahe mbeũ njĩthĩ mweke meiturĩre matekwagagio nĩ maabitha borithi. Gachagua ũrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maa gwake mũciĩ wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩaugĩte he bata mbeũ njĩthĩ mathikĩrĩrio. Mĩario yake nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ arĩa mahoete gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na
anene a borithi matigetikire kuhuthika guthararia mirurungano ya mbeu njithi. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana. Kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa tuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu, na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Hata wakati hii vijana yetu muendelee kutetea Kenya hii, musipojitokeza hata mkiuawa mutakomboa Kenya hii. Mukinyamaza hii nchi itaenda, na ikienda sisi tumekula wakati yetu, hawa wengine wamekula wakati yetu, wakati wenu ndio unamalizika. Kuomba sana Mr. President, usiue, usitumie pia polisi kuvuruga watoto. Na wewe na Sakaja na wengine msilete goons Nairobi. Wacha nini na Nairobi? Wacha vijana wafanye maandamano yao, jioni waende nyumbani. Na usipoleta polisi na goons, hakuna shida yote itatokea Nairobi. Tugithina mbere, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie ũhũthĩri wa ndawa 77 cia kũhũrana na tũrũgi, tũtambi hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera nĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe thikũ nini thutha wake kuga thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na thondeki ya ndawa ici thumu. Irio irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa thumu ũyũ nĩ nyanya, mbembe, itũngũrũ, waru hamwe na mboga mĩthemba ĩtiganĩte. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gana kia dawa cia kuhurana na mirimo tũrũgi na tũtambi ũrĩmi-inĩ cirĩ na thumu ũgwati ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Dawa ici kũringana na riboti ya Paul Henrich Foundation yonanĩte cirĩ na thumu wa glyphosate ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria cancer, chlorpyrifos ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kwaga kũgĩa ciana, bifenthrin na dimethoate cingĩcũngĩrĩria mũndũ gũkua ciĩga cia mwĩrĩ. Nĩ ũgwati ũyũ ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrũgamĩtie ũhũthĩri wa ndawa 77 thutha wacio gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa ndawa na thumu bũrũri-inĩ PCPB. Ministry ningĩ ĩkĩruta mũkana wa ũhũthĩri wa ndawa ingĩ 202 kũrĩ mĩmera ĩmwe, ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio thutha wa ũthũrimi wa ndawa 430. Riboti ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kuga thirikari ndĩrĩ na ũhoti na wĩki wa kũgitĩra Akenya kuma kũrĩ athondeki a thumu ũyũ, kuona marĩ na ũhoti wa kũheana ihaki kũrĩ ambunge na aruti wĩra a ministry yake. They will fight back in our legislative houses, bribing members of parliament and others. They will fight back in our own ministries to ensure that they have got their own agendas being sustained within the ministries. They will fight back in the regulatory frameworks that we have in the regulatory bodies that we have to ensure that their agenda is also presented within those regulatory institutions. Gatagatĩ ka ndawa iria cirũgamĩtio nĩ Parathion, Acefit, DTT, Dicofol, Folate, Mirex, Endri na gatagatĩ kaingĩ. You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back. And they will fight back as severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on
dangerous chemicals that we want to ban. Ningĩ minista kũgerera riboti ĩno ya kũrũgamia ũhũthĩri wa ndawa 77 oigĩte mũkana wa kũgiria ndawa ingĩ 151 kuma nja wa bũrũri kũingĩra bũrũri-inĩ nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ ĩrĩ oho nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩra wa gũkũrana kana nĩ cikinyĩtie ikĩro cia wagĩrĩru. Irio iria cirerĩkana cirĩ na thumu ũyũ nĩ mbembe, itũngũrũ, waru na mboga mĩthemba ĩtiganĩte. Let's not kid ourselves. Let's not bury our head into the ground like the proverbial ostriches. Let's be aware. It's real. And you have it right in front of you. You may not see it. You may not see the fight. But I guarantee you, I know for a fact that it is here. Tigogwati kũrĩ mũndũ ndawa ici nĩ thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Gĩcunjĩ kĩa 27 kĩa ndawa ici cirĩ na ũhoti wa kũraga njũkĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 53 kĩrĩ na ũhoti wa kũraga thamaki. Kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩmi matihũthĩraga nguo cia kwĩgitĩra makĩhuhĩra ndawa ici. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na mũrutwo ũmwe wa mũirĩtu wa kĩrathi kĩa form 4 mwena wa Naikuru nĩ aikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo kũraga kana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 mũthenya wa ira. Kũratuĩka mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi kĩa form 4 aroire kana gaka kuma kanitha-inĩ ũmwe na thutha-inĩ ũcio gũcoka gũgaita nginyanagia gũkua. Mbica cia CCTV ironania mũirĩtu ũyũ agĩita mwana ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 3 nginyanagia gũkua mbere yake gũcokereria kanitha-inĩ thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgomeire mũciĩ-inĩ gwa Peter Kĩrathe thutha wa mwana wao wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 3 kũragwo na njĩra ya gũitwo nginyagia gũkua nĩ mũirĩtu wa kĩrathi gĩa form 4 rĩrĩa mararĩrĩaga na mbere na igongona rĩa kanitha mwena ũyũ. Regina Wangui Mwangi nyina wa kairĩtu gaka koĩkaine ta Margaret Wanjiru augĩte marathiĩte kanitha o ta mũtugo na kũrĩa thutha-inĩ nĩguo aragire mwana wake na mĩhang'o ya kũmwetha ĩranjĩrĩria kũrĩa marakorire mwana wake akomete mbere ya gũcoka gũkũrana atĩ nĩakuĩte. Thutha wao kũrora mbica cia CCTV nĩguo ĩronanirie nũ ũratabanirie gĩko gĩkĩ na kũrĩa mũirĩtu ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ araikirio ngono. Vile nimepata amelala nikaenda nikamshika. Ako unconscious kabisa na kwa mdomo hajatapika but mate zile zimeshikana zinakaa gamu. Hizo ndio ako nazo kwa mdomo na amelala. Nikamwangalia nikaona amejiendea choo. Nikamwangalia na mbele nikaona mbele hajaguswa. Mimi nikaeka duru juu. Peter Kĩrathe ithe wa kairĩtu gaka akiuga ũrĩa araheirwo ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mwana wake rĩu akĩũria aciari gũkoragwo marĩ maitho kũrĩ ciana ciao kuna nĩ kũrĩ angĩ meingĩrĩtie maũndũ-inĩ matarĩ mega. Sasa kupiga simu ya mama mtoto ndio nikajibiwa na mtu mwingine akaniambia kuja hapa Kendas Hospital. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kumetokezea tumeleta Shiro hapa na hayuko. Sasa nikataka kujua ni kitu gani imeendelea. Lilith Wachira OCPD wa Bahati agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte nĩ maikĩtie mũirĩtu ũyũ ngono na kũrĩa arahũngwo mahũri-inĩ ma abitha a ũthuthuria a DCI mbere ya hingũrĩirwo thitango. Na ako kwa mikono ya wapelelezi hawa watu wa DCI na anachunguzwa tujue kiini cha hii kitu ni nini. Ama ile kitu isukuma huyu mtoto kufanya kitendo hicho ni nini. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ya kĩeha iyo ĩgiĩ njũragano ya ũnyamũ. Tũkĩhũgũkĩra riboti ingĩ na ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo, maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kikuyu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa ikuũ cia aruti wĩra erĩ a supermarket ya Fairmart arĩa nĩ Silas Keterwo ũkũrũ wa mĩaka 38 na Peter Kĩnyanjui Njeri ũkũrũ wa mĩaka 33 area ya marerĩkana gũkua kumana na kũringwo nĩ thitima marĩ wĩra-inĩ wao nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Zambezi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka mũthĩ wa kiumia, bamĩrĩ cia andũ acio erĩ maugĩte nĩ maregete gũthingatithia kũmenya nĩkĩ kĩahanĩkire kana kĩahanĩkĩire endwa ao. We had two of the Fairmart staff who work in the department of kitchen who are winding up the kitchen
and in due course, they were having an electric kettle that was boiling some water. The water happened to spill. Unfortunately, they came into contact with the plate of that electric kettle. So after spilling on the ground, the oil flow got electrified. In the due course, the staff, or there were 2 staffs who were inside there, when one of them responded by going to switch off the kettle, he got electrocuted. Jana tukikuja tukaanza kwenda mochari na tukakuta ni ukweli amekufa. Then kutoka hapo tukaenda hapa Fairmart, na kufika hapo hao watu wakatufukuza hapo, ndio tukaenda polisi. Kutoka polisi tukaambiwa tukuje kwa DCI. Sasa tuko kwa DCI leo na tunaweza penda haki ya mtoto wetu ionekane, ndio tujue kama alikuwa juu ya kikiki ya stima ama alikuwa wapi, ama alikuwa yeye ndio alikuwa anatengeneza hiyo stima, ndio haki na ukweli tujue. Hiyo muda wote ambao supermarket ilichukua mpaka wakati huo ndio mwili zilitolewa, ni nini kilichojiri? So tunataka CCTV footages na investigation ifanywe vizuri na polisi tuweze kupata haki. Ningeomba tu haki itendeke, maana tumekuja hapa kwa DCI ndio haki iweze kutendeka. Ningependa kujua ni aje kuliendelea na mbele. Riboti iyo otoria ngũkwĩrithĩirie tũgũkorwo tũkĩoya ihinda inini thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kana kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa Gen Z mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ aya matetagia watho wa kĩgĩna. Na rĩu mwaro ũyũ ngũkorwo ngĩũnengereria mũruna wakwa ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Kimani wa Ngũnjiri, nĩguo agĩtũtwarithie na mbere. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. No itanamba gũkũnengereria ndirikanie mwĩroreri kĩũria gitũ nĩguo ngorwo ngĩkũnengera mwaro ũyũ. Na kĩũria gitũ mwĩroreri wa Kameme TV tũrakũria hihi kana nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Twarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Kameme TV, nĩ kũhĩtũkĩra @Kameme TV, nĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook na X nĩ @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya WhatsApp no tũtũmĩre kũhĩtũkĩra namba ya *791*888 na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Na hihi ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩũria gĩaku no ũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Kimani wa Ngũnjiri, cabi nĩ cicio rurumia ngari. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kũmenyithia Akenya na mũingĩ na mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ magĩtinda. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũrĩa tũkũgwetete na mũruna wakwa no akorwo agwetoro rĩngĩ nĩ atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno amu nĩguo mumo wa Gen Z ũtanyĩte gũkorwo ũgĩcoka kũrĩa barabara-inĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkĩrĩtwo atĩ nĩ mĩrũrũngano ya thayũ ya kuririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yahanĩkire mwaka mũthiru. Gatũrũ Kayo arĩ nĩ rĩrĩa mbunge yatharĩkĩirwo gũkũ Nairobi na matanya mao matari atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mendaga gũkinyanĩria, hihi maũndũ maya nĩ makinyanĩrire. Nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ya mũthemba ũcio nĩguo tũkĩmenye kana maũndũ maya nĩ marikĩrire, no nĩguo kwarĩra na kũgĩa na mũthingi mũrĩkĩru wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũmwe. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma maũndũ ũrĩa makĩyumĩririe kuma harĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mĩrũrũngano ĩno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ yahanĩkire gatagatĩ ga tarĩki 18 mweri wa gatandatũ nginyagia tarĩki 25 mweri wa kana wa gatandatũ mwaka wa 2024. Ihinda rĩu nĩguo mĩrũrũngano yanyitire thing'a na njĩra nene mũno mwĩroreri wa Kameme TV, na tũrĩ o hau arĩa manyitire itemi rĩnene mũno
thiini wa mirurungano ino ni mbeu njithi aria mari gatagati ka miaka 18 na miaka 25 na nio magitagwo Gen Z kana mumocio wa aria magiciaritwo ihinda-ini ta riu uguo na makiria mandu ngiriga na rimwe nio meyumiririe gukorwo makirurungana mwiroreri wa Kameme TV thiini wa county citanyiheire 37 ino niyo mirurungano iria ataramu athauthauri na athomi a maundu ma kiuteti na utongoria maugaga ati niyo yananeneha muno thiini wa bururi wa Kenya hihi thutha wa haro iria ciakirikuo mwaka wa 2007 na koguo niguo maundu makihanikire ihinda-ini riu uguo no ni gwakire na aria magikuire hindi ya mirurungano amu ni kwari na aria mahurirwo rithathi ni kwari na aria hihi makiguraririo na njira mwaka na njira iria ngireka tumulike ithabu riria makuire ni andu matanyiheire 60 kuringana na riboti iria yarekereirio ni ruhonge rwa KNCHR na haria acio 60 acio ni aria makuire ihinda riothe ria mirurungano mwaka-ini ucio wa 2024 no andu 6 nio merikanaga kana mandikithirio gukorwo makuire kuria thiini wa bunge riria kwageire na ngurutano hiu gatagati ga borithi na muingi ukigeria kuingira thiini wa bunge ya bururi na kuringana orona riboti oro yo ni ati andu 80 ni manyitirwo migwate gatagati ka mweri wa 6 oro mwaka oro ucio na Januari ya mwaka uyu andu 80 nio makinyitirwo migwate na kukiri na aria hihi matakihotire gukorwo makionekana nginyagia ihinda-ini riu no gukoragwo na ciuria cia mathire ku family ciao cigithie na mbere na kuria ciuria ndito na hihi cigagikorwo citari na njereke tumulike itumi cia kururungana ciarĩire ku mwiroreri wa Kameme TV gitumi kia mbere kiari ni watho wa kigina wa mwaka wa 2024 ni kwari na mendekithia matiganite maria maheanitwo ma magoti maria mabatie gukorwo makirutwo kana makirengwo kuri indo citiganite kana makiongererwo kuri indo citiganite uhoro wigie kindu ta mugate na indo ingi iria ciahutagia mu Kenya wa gikiro gia thi na njira ya imwe kwa imwe ni kwari no uhoro wigie garama ya iguru ya muturire a Kenya ni makoretwo magiteta muno uhoro wigie mathogora maindo gukorwo mabatite na mateta maya makoretwo mambiriirie oro mwaka wa 2023 riria kwari na mirurungano iria yatongoragio ihinda-ini riu ni uria ukiri mutongoria wa ODM Raila Odinga na koguo magiuka mambatireire na manyitanite na mateta ma mwaka wa 2024 ningi no kwari na mateta mege mainie na ungumania kwaga mawira na utongoria muru mbeu njithi makionekana guteta ni tondu wa uria hihi bururi uragitwarithio na mbere na makonekana kwaga kuiganira no kwari na gitumi kingi gia kwaga kwihoka thirikari ni kwari na ciuria nyingi muno cia ni atia thirikari iraruta wira mwiroreri wa Kameme TV matua maria thirikari iratua President William Ruto hihi na ndudu yake ya minister magitua matua magagikorwo ati ni marathio guo makiuragio ciuria cia matua maria maragitua mabitha thirikari gwithunurira a Kenya no gitumi kingi nakio giatumire a Kenya maigue maria arakaru tondu atongoria meyumiragio guo mundu ekirite thaa ya mamilioni ma mbeca na hihi ona mwikirire wake na mwihumbira wake ugagikorwo ni urakirehe ciuria nyingi o riria a Kenya marakiuria motungata makorwo makimakinyira njuragano cia borithi no kaundu kange karakaritie andu gukorwo ati hihi riria kwaumira mirurungano a Kenya magakorwo makiuragwo na mirurungano ino o ringi ni kumagia haria mwaka wa 2023 na koguo ni marakara makoretwo makiimbira o nginyagia magagithio uguo magagituthuka na guthingata waragania a Kenya ni moragia ati hihi waragania ni ubatie ni gukorwo ukionekana bururi-ini mwikire-ini wa maundu mwathani na maundu-ini mangi ma muthemba ucio reke tukorwo tukimulika haria bunge-ini kana kuria thiini wa bunge watho uyu wa kigina uria warehirio rugari muingi muno mwiroreri wa Kameme TV ni ati ni wathire kuria thiini wa bunge na muthenya uria bunge yendaga gutharikirwo niguo watho ucio wakorirwo ukihetukio na abunge igana rimwe ria 95 nio makorirwo mawikeirie kura na gwitikaniria naguo na mendekithia maria mari thiini waguo nao abunge igana rimwe ria 6 nio mareganire na watho ucio
na thutha wa maundu macio mothe nĩ gũkĩrĩ na moimĩrĩra marĩa magĩcokete kũrũmĩrĩra thutha wa mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yakĩhanĩkire ihinda rĩu. Maumĩrĩra na ũndũ wa mbere ũrĩa waumĩrire nĩ atĩ watho wa kĩgĩna nĩ wateanĩirio. President William Ruto thingira-inĩ wa iregi nĩ arũgamire na akiuga atĩ nĩ athikĩrĩria mateta ma Akenya na atĩ nĩ ateanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na ũguo nĩ ta gũkiuga atĩ bũrũri ũgĩkoretwo ũkĩhũthĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, watho ũrĩa wateanĩirio nĩ wa mwaka wa 2024. Ndundu ya minister nĩ yabunjirwo na nĩ ũndũ wa mateta marĩa makĩrĩ kuo hihi ma ũrĩa a minister makonekana nĩ ta matararuta wĩra ũrĩa gũgĩbatie. Ndundu ya minister nĩ yabunjirwo na kũninwo kwa thothaitĩ 47 cia thirikari, hihi nĩguo gũkĩgeria kũnyihia ngarama ya ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra, andũ arĩa mararĩhwo mĩcara, mbeca iria cirabatarania nĩ ũndũ wa honge icio, oro ũndũ ũmwe na kũrũgamio kwa wamũrani wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ kwambĩte kũrũgamio ona gũtuĩka thutha ũcio no gũgĩcokereire na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora na ataaramu nĩ atĩa kana ũguo nĩ kuga atĩa kũrĩ mateta marĩa marĩ namo. Nakuo hagũrwo kwa mũnini wa president wa ihinda rĩu no ũndũ ũngĩ wacokire kwĩyumĩria ũrĩ ta moimĩrĩra ma ũteti ũrĩa waumanire na mĩrũrũngano na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana hihi na njĩra ĩtarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũnini wa president ihinda rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ akuruhanagio na atĩ aya gũkorwo rĩngĩ nĩ ahutanĩtie na mĩrũrũngano ĩno na nĩ ũndũ ũhoro ũcio gũkĩgĩa na matũkũya marĩa magĩcũngĩrĩirie kũhagũrwo gwake thirikari ya ũrũmwe ĩgĩthondekwo. President William Ruto nĩ akĩnyitire ũgeni mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ihinda-inĩ rĩu na magĩgĩthondeka thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa magĩthiĩte na mbere na gũtwarithia ona thengia wa gũkorwo atĩ no gũgĩkoretwo na mĩgambo ya kũgeria gũkararia atĩ Raila Odinga ndakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari, no ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. No mũthingi tu tũrarĩra mwĩroreri wa Kameme TV tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩyo nĩguo tũmũrĩke maya mothe hihi macokire makĩonekana na njĩra ĩrĩkũ nĩ ataaramu. No nĩguo ningĩ tũthiĩ na mbere na kũimbambĩrĩria harĩ mũthingi ũcio, reke twamũkĩre riboti ya haha tũkũharĩrĩirie ya mwanya, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkĩaranĩria na ageni akwa ndũgathiĩ kũraya. Mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku yambĩrĩirie tarĩ gatu karahĩtũka gagĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ mohĩgĩrĩire ũkinyanĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu na matiarĩ na mĩrũgamo ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ mbere ya gũcoka gũthingithia thirikari ya President William Ruto na mũrurumo mũnene. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mwena wa thirikari hamwe na atongoria nene thirikari-inĩ mambĩte kũhũthia na kũnyararanya na keici makiuga nĩ ciana cia itonga iratahĩkĩra Kenya. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. No thutha wa bunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho ũyũ ũrĩa watanyĩtwo kuongerera mathogora ma indo cia kĩmũthingi na thengia wa ũregani ũrĩa watũngĩtio nĩ Akenya, nĩguo maũndũ macenjirie na mĩrũrũngano ĩgĩakĩrĩria ta mwaki wa gĩthaka na gũcũngĩrĩra makiri ma mbeũ njĩthĩ kũhithũkĩra gĩikaro kĩa bunge ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi. Mũrurumo wa mĩrũrũngano ĩno wacũngĩrĩire President William Ruto gũcenjia mũrũgamo wake wa hau kabere na agĩteanĩria watho ũyũ ũrĩ wothe arĩkĩonania nĩ aigua mũkayo na mateta ma mũingĩ. To the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. Ũndũ wa mbere thirikari yekire nĩ gũtambũra hinya wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria ta X, Facebook, TikTok na ingĩ harĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe, na thutha wa igeria rĩa president gwĩtia kĩgomano kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kũringa ihiga, acũngĩrĩirwo gũtabania kĩgomano rũrenda-inĩ rwa X kũrĩa acemanirie na matũkũya ma mbeũ njĩthĩ arĩa matetagia wĩitangi wa indo cia mũingĩ, wagi wa mawĩra na mwathanĩre mũru.
Undu uyu wacungirire President Ruto kubuja ndudu yake ya maminista aria aingi ao monekaga magiikara miturire ya gwithunurira Kenya, na riri riari igeria ria thirikari itikirike ni muingi guku President William Ruto akigeria kuonania gucenjia mwathanire wake. Given to me by Article 1521 and 1525B, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya. Maya magithiaga na mbere naguo mwaho wa mung'ethaniro wathing'agiriria President Ruto atige wira kuona mirurungano iyo yari ta kura ya muingi ya kwaga mwihoko na mwathanire wake, undu umwe na ukiruku wa maabitha a borithi making'ethanira na arurungani kuria makiria ma andu 60 moragirwo, ikuũ iria ciekwagirwo ciatabanirio ni honge cia ugitiri. What happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the Ruto regime. Kenya Kwanza regime must take full responsibility for all the deaths, injuries and destruction of property arising from the violent suppression of peaceful protests. The President must publicly direct his security organs to forthwith seize the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval and the approval of the state. Oho njetukano ni cieyumiririe thutha wa atongoria mung'ethaniro kwaga kuiguanira uria miario gatagati kao na thirikari yagirire gutabanio mbere ya Raila Odinga na mwaho wake wa ODM gwitikira kurutithania wira na President Ruto kugerera thirikari ya urumwe itemi-ini ria kuiguithania muingi. Ona thengia ya wiguano uyu a Kenya no mathiete na mbere na gutetia mwathanire wa thirikari ya Kenya Kwanza na makiria hari uhuthiri wa mbeca cia muingi, wagarari wa ihoto cia umundu na mwathanire muru. Riria Gen Z makaumira bara gatatu ga kiumia giki kuririkana aruna ao aria moragirwo mirurungano-ini ya mwaka muhituku, gigakorwo ario kiririkano kia rika riria rerutire gukua niguo gucenjia mwerekera wa bururi na rucio rwao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Na ĩyo nĩ riboti ĩrĩa yatũteithia na gũtũmbĩra mũthingi wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩingĩra na kwaranĩria na ataramu na ageni arĩa tũkĩrĩ nao nĩguo tũkĩgerie kũrora mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yahanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ makoretwo mahanĩkĩte atĩa thutha ũcio, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrorania kana hihi harĩ na bata wa gũkorwo mĩrũrũngano ĩgĩtabanio nĩ mumo wa Gen Z, na no ũgĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na no tũgũkorwo tũkĩmĩthoma. Hau thutha-inĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a andĩki aitũ a mohoro arĩa magũkorwo magĩtũhe meciria ma atongoria na muingi kũrĩa matũra-inĩ, naguo meciria mao mahana atĩa. Kĩũria nĩ wakĩu nĩ atĩ nĩ ũrona ta hihi he bata wa gũkorwo gũkĩrĩ na mĩrũrũngano ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, na tũgũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Mũgũre wa Kĩnuthia. Nĩ wakiri, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda na gwĩtĩkĩra twaranĩrie ndereti-inĩ. No tũgũkorwo tũrĩ na Warĩnga wa Hũme, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra twaranĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũrĩ na Luciana Njenga. Asante sana. Ũmũthĩ nĩ Ladies Affair. No mwĩigue mwĩ mũciĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya, na ndakĩrora nĩ ndĩrakĩona hihi hena mĩaka tũkũgwetete harĩa ũguo, ndikana nĩ tũgĩkĩrĩte hau ũguo, no ndikwenda kũria to njiguaga kĩũria ta kĩu gĩtiũragio mwena wa kĩrĩa. No reke ndĩmũhe kanya gaka nĩguo tũmũthikĩrĩrie. Tũkwambĩrĩria oro haha nĩguo kĩgeithie mwĩroreri tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ ndakĩgeithia mwĩroreri witũ ũmũthĩ, na ndiramenya kana rĩu bataire gũgĩcokia ũhoro wa kĩũria kĩu kana kwĩna bata wa mũrũrũngano wa Gen Z. Kĩũria kĩu mwĩroreri wa Kameme TV nĩ egũtũcokeria, no nawe hihi no ũgũtũhe meciria magu ona twambĩrĩria ndereti. No kũgeithania. No kũgeithania. Reke twambe tũigue thauti ya Luciana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Luciana Njenga, an active citizen. Yes. Thengiũ mũno. Wakiri. Ngeithi nyingĩ mũno na kuma kwĩ Gen Z ya Kabete ntwarehe ngeithi, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ
Nake twarĩrĩria tumenye ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere. Yes. Asanteni sana oro rĩngĩ. Na rĩu kiumia gĩkĩ nĩ tũgwetete maita maingĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ no korwo hihi mwĩ mĩbango-inĩ ya maũndũ ũrĩa maragĩbangwo mũthenya wa gatatũ nĩguo tũtanyĩte atĩ nĩ tũgakorwo kana bũrũri nĩ ũgakorwo ũkĩona mbeũ njĩthĩ magĩcoka thĩinĩ wa mĩrũrũngano hihi kũririkana mwaka ũmwe, na no nyende twambĩrĩrie nawe oro haha mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano gũtabanio nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũthomete? Ngwĩciria wa mbere nĩ atĩ andũ nĩ mabataire gũkorwo monete atĩrĩrĩ atĩ ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thaa ici ti ũtongoria ũrorete gũthondeka maica ma andũ, na ti ũtongoria ũrorete yani ku uplift life ĩgũthondeka mĩtũrĩre ya andũ. Korwo atĩrĩrĩ ungumania ũrĩa wĩna thirikari itũ ti ungumania mũru na nĩ ũranina andũ maica mao kanina nginya mũndũ wa mũndũ, tondũ andũ maraikara kĩũndũ atĩrĩrĩ no ũrware na ũkue na mũrimũ ũngĩthiĩ thibitarĩ ũhone. Nona na bado thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũraga o andũ nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikwenda gũkua atĩ tondũ nĩ mwena ungumania mũingĩ mũno wa kũiya mbeca ibataire gũthiĩ kũrĩ services irateithia andũ maica mao. Maraiya mĩgũnda, makaiya mbeca cia thibitarĩ, magathũkia structure ya mathomo. No na kuga atĩrĩrĩ mwaka ũmwe ũhetũkĩte kuma andũ mokĩrie hakiri in terms of politics. 1 year later no tuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mabataire magĩte hinya mũingaingĩ. Makorwo mamenyete atĩrĩrĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa alternative political leadership. Tũbataire gũkorwo tũgĩciria ũhoro ũtongoria ũtahana ũyũ twĩna ũtongoria rĩu wa mbeũ njĩthĩ, ũtongoria visionary. Alright, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wamo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania hau thutha-inĩ atongoria aya maragĩtwo mbeũ njĩthĩ-rĩ mekuo kĩrũ kĩa mbere. Wa kerĩ nĩ mebangĩte tondũ nĩ ũkĩũĩ siasa cia Kenya ũrĩa cibangagwo. Reke njũke kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Lucian, na nĩ ndaigua wauga atĩ wĩ Mũkenya very active, na no twĩre kana hihi wĩ mĩbango-inĩ ya gũbanga maũndũ maya ma Gen Z, mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z ĩno tũtanyĩte mũthĩ wa gatano na ĩbangĩtwo na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere ithuĩ ta Gen Z twendete thayũ na tũtiendaga kuona tũkĩhinyĩrĩrio na tũtiendaga kũhũthĩrwo ũrĩa mũndũ arenda. So mĩbango ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ kwĩitũrũra, kwĩyaria, na tũtirathiĩ kwĩyaria na haro. Aca, ithuĩ tũroka tũrũgamĩte. Niĩ ndĩrakua barakoa, ngue maĩ, cuba ya maĩ, na niĩ mwenyewe my energizer nĩ ũndũ wa gũthiĩ na gũthiĩ gũka taũni. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrakua. So we are tũbangĩte a very very peaceful protest. Atĩ ithuĩ tũramachi taũni tũmere enough is enough. We have a constitution ĩrĩa ĩrauga ĩtũrũgamĩrĩire atĩ niĩ ndĩ ta Mũkenya nĩ njagĩrĩirwo ngĩheo services njega, nĩ njagĩrĩirwo ngĩikara bũrũri wakwa na thayũ. Hatarĩ mũndũ ũranjĩra onuwo hatarĩ mũndũ ũrani dictate. Nona tondũ na ndĩ na constitution na nĩ rani guide ĩkanjĩra atĩrĩrĩ ndũgeke ũũ no. Nona tondũ nĩ njũĩ when my rights zinaishia za mwingine zinaanza harĩ tiguo. Niĩ ndikahinyĩrĩrie thirikari na thirikari no ndikahinyĩrĩrie. Rĩngĩ mĩbango-inĩ ya mũthenya ũcio tondũ hihi ũkĩrĩ o mĩbango-inĩ nĩ kumĩra gũthiĩ bara kana nĩ gũthiĩ kũndũ ta Uhuru Park kana kĩharo kana nĩ gwĩka atĩa hasa? Wa mbere nĩ tũgacemania taũni kũgakorwo meeting point itũ, tũcoke nĩ tũgakorwo tũkuĩte mahũa harĩa our fellow Gen Z mahurũkĩire, nĩo tũgathiĩ tũkĩigaga mahũa na tũgakĩmera may their soul rest in peace and you are still together. Yes, rĩu tũthiĩ ũguo tume harĩa ũrĩa Rex Masai akwĩrĩire, harĩa arĩa angĩ makwĩrĩire parliament, and we are going all along. We'll be singing our national anthem and lifting our Kenyan flag very high. Yes. Alright, no tũgũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩyo. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ nĩ gũka kũrĩ we wakiri oro ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩguo twĩre nawe wonete kĩ mwaka mũgima. No mbere ndaya reke twambe twaranĩrie na mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩguo tũigue kũrĩa mashinani marauga atĩa Kai iwapo unanipata. Wananchi wanasemaje kuhusiana na mipango ya wiki hii na vile vile kumbukumbu za mwaka mmoja tangia wakati maandamano yalipofanyika hapa nchini?
Shukrani sana ukiwa studioni na kujia moja kwa moja kutoka kaunti 001. Hapa tulipo tutaweza kujiunga tu na vijana Gen Z. Ni mmoja wapo wa wale vijana ambao waliweza kujitokeza kwa ari na hamu na kwa ari katika ule mwaka jana katika kupigania basi ile masuala mazima ya finance bill na hatimaye ikaweza kutupiliwa nje. Na ni vijana ambao wameweza kusema kwamba hawatatingisika na jambo lolote lile hadi pale watakapoona kwamba serikali inaweza kuendelezwa kwa njia inayofaa na vile vile pia matakwa yao yanaweza kutekelezwa ipasavyo. Tutaweza kujiunga tu nao tuweze kusikiza tusemi zao kutoka kwao kwenyewe, wanaweza kujihisi vipi ndani ya mwaka mmoja kwa sasa ambao tunaweza kuadhimisha siku ya Jumatano. Wana maoni gani yale ambao waliweza kuyapigania mwaka jana? Je, kuna mabadiliko yoyote? Uongozi wa vijana uko vipi? Na vile vile pia masuala mazima ya police brutality wanayachukulia vipi kama vijana, na ni mageuzi yepi ambayo pengine wanataka yaweze kuonekana katika eneo hili la Pwani ama kwa Kenya kwa ujumla? Pengine tutaweza kuanza tu na dadangu hapa. Tutaweza kuanza tu na jina lako, waitwa nani, na tuambie tufika mstakabali mzima wa masuala ya leo ambao tunaweza kujadili kuhusu mwaka mmoja tokea muweze kwenda barabarani. Ni yepi unaweza kumbukumbu zipi uko nazo, na ni yepi unaona kwamba kufikia sasa yameweza kutekelezwa? It hurts. Kwa majina naitwa Sheila Wanjiro na it's been 1 year in 2 days. Kuna vitu zimebadilika na kuna vitu bado hazijabadilika. We can't be keeping on talking about police brutality. Watu waliuliwa, hata 2 weeks hazijaisha huyu Albert ameuliwa, na kama atunge raise voices yetu, walikuwa wamesema na akadeclare kijana mwenyewe amekufa cell. Kama atunge anza maneno, ingekufa hivyo huyo kijana isemekane amekufa kwa cell. Sasa tunataka kuuliza, are there people who are above the law, alafu sisi citizens ni sisi tunafaa kushikwa? Because a man like Kimani cannot be inciting people. You can't hire goons but you're not arrested, because that is against the law. But as peaceful demonstrations, we're the ones who are getting arrested and the one who have been shot. What is it? What is the problem? Such. Na vile vile tukaweza kupata mwenzako, kakangu yako ni yapi? Kwa majina anaitwa James Ogare, na nataka niseme ya kwamba hatujaona bado mabadiliko kamili. Manake yale ambayo yalikuwa ni sababu yetu kuenda pale barabarani mwaka jana, hatujaona kama serikali inatia manani na kuweza kuleta mabadiliko. Manake katiba yenyewe ambayo ni katiba yetu mpya mwaka 2010 bado haitekelezwi vilivyo, ukiangalia hasa katika kuheshimu haki za kimsingi za kibinadamu. Hizi haki bado hazijapewa heshima zake, na kwa hivyo tunaonelea kwamba ile uongozi ambao iko imekataa katakata kuheshimu sheria, kuheshimu haki za kimisingi. Kwa maana waona wanaendelea na mauaji ya kiimla, wanaendelea vile vile na kuteka vijana nyara, na sio tu vijana ila yeyote ambaye atakuwa na wazo ambalo basi alipendezi serikali atapata kupotea, atapata kushikwa, kuwekwa pale kwenye seli for a whole weekend. Hata hawazingatia kwamba mtu anapaswa kukaa pale kwenye seli sio zaidi ya masaa 24. Kwa hivyo bado tuna mengi ambayo tunatarajia ya kwamba tuweze tukapigania, lakini kwa sasa waona kesho ama kesho kutwa tutakuwa tunarudi pale katika barabara ili kwamba tuweze tukakumbuka wale ambao ni mashujaa wetu ambao walituacha katika hii vita. Manake sisi tunaona hawa ni mashujaa, manake walikufa katika hali ya kujaribu kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Mabadiliko kwa njia ya kiuongozi, mabadiliko kwa njia ya kuheshimu katiba, mabadiliko kwa njia ya kujaribu kuhakikisha kwamba ile katiba mpya inaweza kufanywa ile implementation ama kutekelezwa kwa njia ambayo ipasavyo. Naam, vile vile tukaweza kupata kijana mwingine hapa, pengine jina lako wetu nani, na tuambie tufika mageuzi ambayo umeweza kuyapigania mwaka jana na mwaka huu. Tumeweza kuona masuala kadha yakaweza kujitokeza. Pengine kwako wewe ni kipi ambacho unaona kwamba kinastahili kuweza kupewa kipaumbele, na vile vile mageuzi ambayo pengine yataweza kusaidia katika kuendeleza taifa mbele? Mimi kwa majina naitwa Ali Rajab, na kitu cha kwanza sisi kama vijana tumeanza ku lose faith na hizi vitengo za serikali. Tume lose faith na IPOA. Na it's funny, mimi sahi naogopa polisi kushinda mwizi.
najua nikifika hapa mwizi akinishika shingo ataniibia simu na pesa, lakini polisi akinishika hapa nitajigonga na ukuta nikufe. It's really fear. Wanajaribu kutuingizia uoga yenye hatuwezi nunua. Sisi si wazee bana, sisi hatuwezi nunua uoga yao. And kenye mimi naweza sema, it's high time sisi ka vijana to raise in good numbers. Tunasemanga number is power. So tukuje hivyo street to make sure hii call yenye tunakuwa tukipigiwa, hizi vilio zenye zinalia huku street hazitakuwa zinalia tena. It's high time wewe kijana mwenye umekaa hapo utokee huku nje, you make that voice. Juu mimi peke yangu sitaweza, umeona, but tukiwa wengi as masses tukimove, najua tuta make different. Tukipata mwingine hapa pengine, kama unaweza kusonga karibu, jina lako, wetu nani, na tuambie tufika yako na yapi? Kwa majina naitwa Edwin Shamir, mimi ni activist Mombasa. Kitu ningependa kusema, there's nothing to smile about. There's nothing to be happy about, because since last year June up to now we are marking 1 year, but we are marking a 1 year anniversary of full of misery and everything, because our president have turned to be a deaf person, because the things yenye tulikuwa naandamania kwa barabara ndio zile blanda yenye rais anajaribu kurudia, because aliweza kutupromise ya kwamba zile atacut the finances ambazo zilikuwa naenda kwa different ministries, politicians, they were pocketing a lot of money. Akasema now it is going to cut about the cost and everything, so that at least pesa ikuwe kwa mfuko ya mwananchi. Lakini up to now hatujaweza kuona any change. Tunaweza kuona every week Deputy President is working with money bags, 100 million going to the barrel, going to in the name of empowerment, but the real empowerment atuoni on the ground. Kitu tunasema kuanzia Wednesday, this time round we are not joking, and we are going to paralyze the economy of this country until the president will come back to his normal senses and realize ya kwamba this country belong to the people of Kenya. Shukran sana. Naam, tumeweza kusikia semi za vijana majenzi kutoka kaunti ya Mombasa wakiweza kunena kinagobaga jinsi gani basi hawaridhishwi na utenda kazi wa serikali kuu, na vile vile ni mageuzi yepi ambayo wanatarajia yaweze kufanyika katika nchi hii. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fredrick Kai, kwako studio. Shukran sana Bwana Kai kutoka katika kaunti ya Mombasa. Na leo togo ikilioro hanini mwiroreri wa Kameme TV. Leo tugicokereria ne kuingira ndereti-ini wega ndugathii kuraya. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na aremi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Matuko maninagwo ni gukia na nikio Farmhold Ventures Limited, kambuni ire kurekaine hari wendia na wigithia wa ng'ondu etigagirira ni amurehera project cingurani na mwihoko mweru
nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 burodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. One day you will eat, walk and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the hearts of empire. We ni mnoma sana. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Gatano tariki 27 mweri ũtũri kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũikarĩte mũtambo-inĩ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yatabanirio gũkũ bũrũri-inĩ na mbere atũcokete gũkũ studio njĩtĩkĩria oro rĩngĩ twambe twaranĩrie na mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wahua Ngũgĩ. Angĩkorwo nĩ ũranjigua kaunti ya Nyĩrĩ andũ marauga atĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno ihinda rĩrĩ mwaka ũmwe thutha ũcio marauga atĩa? Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũkorwo ngĩaria na mbeũ njĩthĩ ica ikuhĩ no marakiuga marĩ tayari gũkorwo makĩririkana mũthenya ũrĩa makĩandamanirie mbere na rĩrĩa anake kana mbeũ njĩthĩ nyingĩ yakorirwo ĩgĩte mĩoyo yao. Aingĩ ao marauga atĩ thengia wa gũkorwo maũndũ mothe makĩhanĩka matikaga kumĩra mũthenya ũcio tondũ nĩ mũthenya ũrĩa kana nĩ mũthenya makoretwo makuĩte na ũritũ na maũnyitĩte na ũritũ ona kumĩra kwa gũkorwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo marĩ na solidarity. Njaranĩrie na amwe ao kuhĩrĩria haha makorwo magĩtwĩra hihi wambĩrĩirie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi mũthenya wa Wednesday mwĩharĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ ta mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Nyĩrĩ County gũkaumĩra. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndĩritũ Mwai mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ na mũroreri gĩtĩ kĩa MCA kama mwaka ũcio wa 2027. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩbangĩte mũno mũthenya wa Wednesday tukauga no nginya tukaumĩra kũrũĩrĩra ihoto cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire last year mweri 25 on June. Tukauga atĩ thirikari nĩ yabatie gũkorwo ĩgĩcompensate mĩoyo ya andũ arĩa moragirwo nĩ thirikari na gũkinyĩria ũmũthĩ tũtirĩ tũrona thirikari yoete wĩna mũbango wothe
na rĩngĩ kuga nĩ mũrenda thirikari ikorwo compensate mbeũ njĩthĩ no marakorwo makĩhũthĩrwo gũkorwo makiũraga mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ hihi ũndũ ũcio we na ũrawoya na njĩra hau mbere mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra njũru nĩ atongoria politically mbere ithuĩ twĩta organization ito ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z movement wa mbere nĩ kũiga political affiliations kando na kũiga tribal shenanigans kando twambe tũrũĩrĩre bũrũri ũyũ tondũ thirikari nayo ĩgakorwo ĩkĩhĩtia tondũ gũtirĩ ũndũ thigari citũ cingĩkorwo cikĩũraga mũndũ ũrĩa wa mbere ena mask federa ya Kenya thimũ ya kũrecord na maĩ ma kũnyua gũtingĩkorwo gũgĩthiĩ ũguo nĩ kwagarara ihoto citũ tondũ nĩ kuonania atĩ mawatho maitũ maria the rule of law nĩ atĩ no kwandĩkwo mandĩkĩtwo no gũtirĩ matirarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio muno Lawis kuhiriria haha ndakijanĩria na Lawis akoretwo ri muhari-inĩ wa mbere gukorwo kana ukoretwo ri umwe wa aria makoretwo makiyumiria na njĩra nene gukorwo mukiarĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na tukoretwo tukigĩa na cikaro citiganĩte nawe hihi mweri 25 urona muthenya ũcio hana atĩa na rĩngĩ maabitha borithi makoretwo matirĩ na ũhoro manakorwo makiũraga andũ ona maumĩrĩte hihi nĩ mwĩgitĩrĩte kana mugakorwo mukigitirwo no rĩrĩa muri street-inĩ. Thengio muno hamaritwa ni Lawis Brown Mathengio wa Ng'ombe kuma itura ria Muthũa-inĩ thiini wa wodi ya Kamako Mũkaro na ndi mũrũĩrĩri wa gĩtĩ kĩa Kamako Mũkaro na wa mbere reke njuge ũhoro wĩgiĩ mũthenya ũyũ wa maandamano nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yaumĩrire nĩgetha yandamane na ũrĩa gũgũkorwo gũkĩhana nĩ atĩ ithuĩ tũrehoka Ngai tondũ Ngai nĩwe ũgũkorwo tũgitĩra tondũ warora mũno ũrĩa maũndũ makoretwo ũhoro wa police brutality na ngwanjĩrĩria na kuga ona wa mbere katiba thĩinĩ wa article 37 of the constitution nĩ twĩrĩte na ĩgatũhe wĩyathi wa gũkorwo tũkĩrũrũngana na tũtirarũrũngana tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkenetio nĩ wĩyathi kana nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mataratwarana uria turenda na nĩ twakoretwo tukiarĩrĩria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki na ũngĩrora ona thaa ici ũigĩrĩrĩki ndũrĩ kuo na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ ĩrenda kumĩra ona ĩkĩririkanaga mwaka ũrĩa tondũ nĩ monirie bũrũri atĩ ithuĩ tũgũkorwo tukĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ na ngĩrĩkĩrĩria nĩ wega kuga wĩra ũrĩa thigari ihetwo according to the constitution article 244 nĩ kũheana atĩ mabatiĩ gũkorwo makirora kana makimenyerera kana makigitira aikari no uria turona nginya uria tuonire Nairobi ati mwanake wendagia mask ati onire business opportunity na niturona wega nituramenya ona thaa ici kuona ciringi uria hari na thina ati muthigari oire funduki na akimuratha na tukeyuria atiriri kai wira uria ona ithuĩ tuinaga national anthem na tukauga justice be our shield and defender tuugaga ũguo tondũ nĩ kĩoneki na it is a pledge harĩ nation ĩno no ũngĩona atĩ thigari nĩcio irona mbeũ njĩthĩ kana andũ makĩrũrũngana magacoka makahũra rithathi na makoraga andũ nĩ kuonania atĩ matiragitĩra Kenya na ngĩrĩkĩrĩria ona nĩ ũhoro ũrĩa tuonire harĩ andũ ona andũ makĩrũrũngana ukona thigari athan kugitira aria mararurungana maragitira andu aria maroka kuhurana kucuira ngui na no twende kwira ona atongoria aria twinao ni tuonire ona bunge na especially kwaria na atongoria aria mari Mount Kenya nderirwo ati bũrũri ndwakagwo na gũikia mahiga wakagĩrwo bunge na nĩkĩo niĩ ndĩrehotha harĩ aikaria Kamako Mũkaro atĩ Ngai atukinyarĩrie mwaka wa 2027 nĩngakorwo ngĩrũĩrĩra gĩtĩ gĩa Kamako Mũkaro nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia maũndũ ũrĩa marathiĩ na ona njĩrĩ aikaria Kamako Mũkaro mwana aciarwo aheagwo rũnyondo nĩ nyina na ucio ũngĩ akarumukia rũnyondo akaheo mũnyonyi koguo no nende njĩrĩ aciari atĩ mahe aria marĩ kuo maheo mũnyonyi kana mathie
toro thengio muno na Ngai amurathime Regulars ndero mathaa maitũ nĩ mathira na mbeũ njĩthĩ aingĩ me hakuhĩ kũhũra na mahiga no nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao no acio nĩ amwe arĩa magũkorwo magĩkĩarĩrĩria na hihi marakĩũria kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmũria nĩ hihi atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũkorwo makiuga kana marauga atĩ othe mararũĩrĩra ihoto cia andũ hihi mararũĩrĩra ihoto ici kana marakorwo makĩũria thirikari compensate arĩa othe moragĩtwo hihi nĩ ũndũ wa politics kana hihi nĩ ũndũ wa wĩyendi wao morono waku Kimani wa Ngũnjiri kuma kaunti ya Nyeri ni Njũcagũ wa Huagoge Ngatho muno wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ wega nĩ kwaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio makĩheana meciria mao megiĩ ndereti ĩno ya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa Gen Z makĩrũrũnganire na kuo gũkũ thĩinĩ wa studio tukĩrĩ na ataramu na mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkoretwo makĩrĩ mĩbango-inĩ ĩno na no makĩrũrũnganĩte kana marĩ mĩbango-inĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru tũrakĩgeria kũrora kana matanya nĩ makinyanĩirio na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre Wakiri nĩ ngwenda hihi ona niĩ njigue meciria maku kana ona mwĩroreria akĩigue meciria maku mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yatabanirio maũndũ macokire gũikara atĩa nĩ kaũndũ karĩkũ ũrona rĩngĩ nĩ gakinyanĩire nĩ karĩkũ hihi ũrona gatakinyanĩire tukianjia maandamano mwaka mũthiru in June twaragia ũhoro wa finance bill tukigeria kuhoya atĩ bũrũri ũrĩa mbia ciratũmĩka ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũrĩa ciagĩrĩirwo kũbudgetwo hau niho twanjirie no harĩa tũkinyĩte nĩ tũkinyĩte to gũthoma tu o finance bill nĩ tũthome nginya katiba he handũ hakinyĩte atĩ katiba yarĩ ya mawakiri na katiba yarĩ ya either politician arĩa me mbunge no thaa ici nĩ ũrakora mũndũ atĩ nĩ arathoma katiba kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twa activate article 1.1 atĩ sovereignty kana mahinya mothe nĩ ma andũ a Kenya politicians arĩa makinyĩte mwaka ũcio wothe rĩ kĩndũ marendagia nĩ guoya na politics citarĩ njega no hakinyĩte handũ atĩ ona Wednesday ayuthi othe me bũrũri ũyũ witũ nĩ maregete kwenderio guoya koguo gũkĩra rũcinĩ na kũrũrũngana every day nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩna wendo wa bũrũri ũyũ witũ one nĩ tũ activate kĩndũ twĩtaga patriotism wendo wa bũrũri wendo wa bũrũri nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩruta niĩ nĩ ngwĩruta mathaa makwa nĩgetha hote gũthiĩ kũrũĩrĩra kĩhoto to gĩakwa tu nyiki nĩ kĩhoto kĩa kila mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ngũrũĩra kĩhoto kĩa ayuthi arĩa angĩ arĩa moragirwo the last year nĩ our brothers, our cousins, our friend ti statistics iria tugaga atĩ nĩ ndeto twaheagwo nĩ andũ tũĩ personally na nĩ andũ tũraiga atĩrĩrĩ nĩ mena haki na nikio tũracoka o rĩngĩ kuga atĩrĩrĩ tũtigũtiga nginya bũrũri ũcoke mũkaro twa promiseirwo bũrũri wĩna thayũ na prosperity ũtonga mũingĩ no tũtirĩ tũrona ũtonga ũcio koguo tũtiratiga nginya rĩrĩa bũrũri ũgacoka harĩa wagĩrĩire alright yes koguo kĩndũ kĩrĩa ndaigua uga nĩ atĩ patriotism nĩ kũrĩte ihinda rĩa mwaka ũmwe na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka kĩndũ gwa kĩndũ maũndũ marĩa hihi marĩa makĩiguĩkaga mũkĩmaria ihinda-inĩ rĩu wa mbere na tũkwambĩrĩria nawe wakiri nĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ finance bill toguo wakiri ũngĩagweta na ũndũ ũrĩa muoragia nĩ atĩ finance bill ndĩkahetũkio wa mbere no nĩ yahetũkirio na president agĩcoka akĩmĩgũithia koguo itanya rĩa gũkorwo ĩtekũhetũkio rĩ rĩkĩhana ta rĩakinyanĩra rĩu no nyende kũigua warora kĩrĩa gĩatũmaga muge finance bill ndĩkahetũkio rĩ nĩ ta kuga atĩ mũtiamĩendaga ĩkorwo ĩkuo rĩu to ndĩkoretwo ĩkuo rĩ maũndũ nĩ maikarĩte ũrĩa mwendaga gwĩciria tũtingiuga biũ atĩ ndĩkoretwo ĩkuo tondũ nĩ ahũthĩrire executive orders kũhetũkia many of the things iria ciarĩ finance bill na if anything kĩrĩa key mũno andũ maragia ũhoro wayo na mateta ma andũ marĩa manene maragia ũhoro wa gatiba kĩndũ gĩgwĩtwo article 43 maũndũ kwaria na social justice kũu nĩ kuga andũ metaga
kindu gigwitwo ndari na githuku hanini gacoka ga translate kindu kiuga right to food ati andu menda haki ya irio na ti irio tu ni irio adequate na of good quality andu marauga ginya no one most of the placards aria andu mari nacio ni cia kuga healthcare system is not working nona cia kuga atiriri mathomo maitu matiraruta wira andu ni marathie cukuru no quality of education is not the best andu aria maragia quality education ni andu aria mena ungumania uria muingi na of course diothe no aria mena ungumania uria muingi ni marahota ku afford quality education no majority of the Kenyan people matirahota ku afford quality education andu maragia uhoro wa tu environment itu ati mundu ndage decide for example guthie gwaka hoteli Ngong forest na that consistently turario uhoro wa protecting our environment and conserving it for the future generations no kogo andu mari mururungano wari mururungano ti finance bill as a unit ne wholesomely economy ya Kenya na nikyo kuigwa mwanake ucio wa Mombasa akiuga atiriri ni turenda ku reconstruct bururi uyu its economy and its politics tondu riu ikinyete handu atiriri utakorwo mukora wa mbeca cia andu kuiya mbeca cia andu itigo utakorwo instrument ya andu aria maraiya mbeca cia andu ndungihota ku move mbere kogo andu matwikite ginya mikora andu matwikite andi handu atiriri mara struggle go survive ati no uheo 1,000 ukahure mwenzako ni ukona no riu ri ginya no cio urahurana ri he is in even more need of this article 43 so it is not an individual's demand ne demand ya mundu wothe ya kuga ati nitunogete ni ungumanio nitunogete ni utongoria uyu wokora na riu ni turenda utongoria hana visionary utongoria urona mbere urarealize atiriri ati ni turaciara generations ciandu na ni cirabatara guthoma githomo kira benefit our society all right oro hau go hege maine na no horo wa finance bill finance act ria acokire kugoithio toguo akire akora kiuga ati he na maundu mamwe macokire magicokio ne kaundu kariko kana mere kana matatu macokirio maria waiguire ati hihi maundu maya ni moka guthukia makiria ni rada thome finance bill iyo ri ni ndeuririe ciuria ni amaratutongoria tondu ukora mundu arekira budget ya gwika kiria innovation ya State House besha nyingi ukirerekira thibitari so which means yes State House is more important than the hospital unanga ukara ningi ukona atiriri besha ishikite allocation ya mashukuru ri hatire no igicitoretwo executive something record mekirite hau na hege kuje twekirwo atiriri hege kito tutikende kumenya niki kirahuthika so mimi as a Kenyan citizen njukiraga rucini ego mundu kiragio ni make ngokira ngathi wira mugacoka mukadinia tax atari kuhoya rutha na ndigiteta because yes, as a Kenyan citizen I'm supposed to kuruta tax itiguo nigetha bururi ugithi na mbere no riri tax yo ndiraruta ri mutirajuria mukiruta mukinega no ni mwandenga na dinamuria mushoke muhudira mureda that was to me it was a no to me it was a turn off na hau niho ndaugire enough is enough it's high time besha citu ihudire tureda the way unginyandika wira umuthi wathi tuonyandikite wira ni ukunjira uria gwika tini gwika uria ndirenda so it's the same way sisi ndio tumwajiri they eat they sleep our own tax so they are supposed to ask us they are supposed to have that public participation kwaja that thing matukagira haha ethiaga hare it is already scripted yeah actually yet even that public participation it is another waste of money ni hadu hage makoro mekirite irima rigira kugucia bia because muthiaga hau all your voices all your statement are not included anywhere limukoragwo wate mathaa maku nuona na umoka okay o matinagite mathaa tondu ni megukiriho that's another problem so those are the things we say like enough is enough as a Kenyan citizen we need to be consulted where our needs have to come first thifitare beshia thifitare sharukitwo more than the State House they say actually they have done the same thing so you can get the finance bill this year bado what have they done
they have increased the pesa nini ya State House. Actually, we want to know is State House nini na renovate by the way. Me actually by the on Wednesday that will be my first target kufika State House. Go the State House. Yeah, nigetha menyerere what is this that is being renovated with billions. Hihi no kumire odo. The spirit, todo ne area kire protected gatifa. The Mau spirits live in me forever. Live in me forever, yes. Atire kedo retigira. Diretigera. All right. Yes. Ni tugwegetera tuone muthenya wa gatatu ria gugagikorwo wakiri reke tumbe tuikare oro hau na undu mwe wa maundu maria meyumiria na ndaigua ona wakiri agweta haha ni ati ni kwari na mateta megie ngarama ya iguru ya muturire maria mokaga through finance bill na wa mbere ona tutanathie horo wigie ngarama ya iguru to what extent kana a Kenya mafatie kuriha magoti nginyagia ha tungirora mawatho ma kwitia igoti ni mawatho maria marehagwo nigetha riri tuhote kwi sustain twita bururi okay ati ni turahota ithuothe twita citizen a Kenya ri bia citu tukaruta a certain percent nigetha cioke handu hamwe kiondo-ini kimwe nigetha tuhote kugayania na twake bururi. Iyo niyo intention ya gukorwo na mawatho ma taxes. No hakinya ati taxes ni citukite punitive. Ati payslip yaku ukirora ri mbia iria ciatinio ciothe ri urainuka na less amount iria ingiguteithia sustain. Okay? Koguo wagirwo gukorwo onokorwo ni uraruta taxes ri ni urahota gukorwo na sustainability. Okay? Thaisi igoti ni riahota gutua kuga ati mbia iria ciarutwo cia NHIF it's unconstitutional. Sha. Twameria tutirenda sha. Return us to a place of a functioning thing. Sina sha sikinyete hado you are pissed about it. Igoti ni reiga ati mbia icio muratinio ri is unconstitutional tondu ni ta double taxation. Ndungikorwo uraruta igoti after waruta igoti ningi ukaruta igoti ringi iguru wa riria waruta. Bururi uyu wina enough resources ya ku ensure ati magoti maria turaruta ri ni at a minimum percent. Mabururi ta Dubai you don't pay as you earn. That is not part of bia iria wagirwo kuruta. Tukinyete hado after all those years cia freedom na independence lakini bado twi haha tukiriruta bia cia pay as you earn. Bururi nduri weyaka na bururi wagite kwiyaka tondu wa riri bia iria turaruta ithuothe twita Akenya aria mararuta wira cirathi mahoro-ini ma corruption. Mungihinga mahoro maya ma corruption ri bururi ni ukinya hando you don't have to pay on a VAT part ya kuriga VAT egwethi. Okay? No haria hakinyete uratinio ukarigwo atiriri hihi we ngombo ya bururi uyu wendo ri muruti wa wira utwikite ngombo ya kurihaga magoti. And that is not sustainable tondu ru waruta ando o mundu na wa maruta area respect and dignity ya ku earn a living wa matua ngombo. So taxes citiagirwo ko reduce any human being kana muikari wa Kenya atuike ngombo ya thirikari na corruption. So hau niho turaiga atiriri onokorwo ni turaruta igoti ri reke gukorwo kwina accountability. Mbia iria twarutire last year nicio ici na cia huthika uu then hihigai maya mahoro ma corruption ati mbia cirathi kwi muhuko-ini wene the audit mundu angioka kwire accountability orali horo wayo mbeca ici turacihuthirie uu no okwa certain kana ne njira iriku cibatie ni kuhuthika cia gwikira uhoro ucio mukonde. Twina auditor general wira wake ri ni wa kurora mbia iria ciothe ci budgetetwo no ria cihuthikite. Report ici cia auditor general cikoragwo almost yearly na ni turathoma auditor general report. Ni urakora ona gwitu gabete he mbia citaronekana na tutiyo kuria ciathire. Na orio rehe marithiti makuonania ati taxes itu wahuthirire hari hatire. So ha accountability ni hoturoria tondu nginya hena report ya kuonania ati ni ukuruta igoti no ciakinya haha ri citiraruta wira wa guthondeka kana gwaka bururi. Tutirarega kuruta igoti but igoti riagirwo gwaka bururi no tirithie mihuko-ini ya andu.
Alright, thank you. Reke tucoke uhoro-ini ucio wigie ngarama ya iguru ya muturire tondu ni rimwe ria iteta riria mateta maria makirekereirio ni mbeu njithi manyitithanitio na uhoro ucio wa finance bill. Na reke nguthomere ripoti haha irarutirwo niguo itumbire muthingi wa kiuria kiria tugukorwo tukiurania ati gukinyeria riu mweri wa gatandatu mwaka uyu ni mwaka umwe kuma mwaka muthiru ngarama ya iguru ya muturire ni cokete thi na gugakionekana ati kindu gitagwo inflation ni cokete thi na 3.8% kana gicunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana undu uria urakirikana ati hihi ni ugicoketie uhoro wigie mathogora ma irio na ki uguo thi na ngakĩenda kũria atiriri wakiri mwaka umwe kuma riria mateta ma ngarama ya iguru ya muturire mathogora ma irio mathogora ma indo ingĩ cia bata marekereirio ri ni wonete mogaruruku gwiciria ni ngweko kiria wakiria mwenzangu haha kugaga atiriri haria turi thaa ici ri tutirari uhoro wa statistics. The price ni andu uria marakua bara nigetha monanie kana ma kwina high cost of living kana gutire high cost of living. Gwiciria kiria gibataire kuonia mundu muno ri ni uguo mamwitwara turate public participation. What are the people saying? Uguo niguo ra determine kana kwina high cost of living. To nie ndina ma kwina high cost of living. Koguo riu mundu agicoka kuga atiriri ati ngarama ni thiete thiri ni ngarama yao. Tondu no menya riu bururi uyu uria turaikara ri turaikara twina there are two categories of people who are living in our society now. Igakorwo atiriri kwina andu aria men very propertied na no ikoto kone statistics ya wira agiko tondu of course now they can afford it tondu ni makiyete muno no na kogo no makonio mararoro tondu the majority of Kenyan people marathi matigero umira bara in defense of their dignity. Adu mathare uria mamomoreirwo last year marakoma ofara all the way log kure guothe kwa urire mbura fiu igoti no thaici nginya kesi iria cirathi igoti-inĩ cia kwĩra andũ marĩhũre andũ acio mareka maica ma mũthemba ũrĩkũ gũcoka kwĩra mũndũ ũcio atĩ cost of living nĩ thiĩte thĩ is a mockery. Koguo rĩu nginya statistics ici marenda gũtinda quote atĩ inflation. How do you determine development in a country which has no industries? Atĩ andũ maraiya mbeca matira develop bũrũri ũgakorwo atĩ andũ no mone employment tondu adu matiri na employment. Adu aingĩ mũno nĩ mara graduate and my sister here can confirm many people are graduating from school no gutire mawĩra. Nona gucoka kuigwa mundu ni araiya migunda in different places including Narok and killing people over it na direct darahingura agricultural production nigetha andu makione mawĩra kuma migunda ĩrĩa araiya migunda igacoka igaikara mbia. Na thirikari irauga ati ithondekete mawĩra 400 nja wa bũrũri igathondeka mawĩra ma 56,000 ma arutani macio ti mawĩra maria hihi marakiarĩrio ya gutwara andu nja ya bũrũri iyo is just another word for modern day slavery. Tondu ti dignified labor turarĩrĩria uhoro wayo ti wĩra ũrahe mũndũ dignity na ũmũndũ ukaigua you are a human being who is producing in our society. No, as far as teaching, I cannot speak because maybe some people did get some jobs. But I think wholesomely, not to agree at really, there's a very high cost of living. People want dignity. Ado marenda kuhota ku afford irio metha-inĩ. Ado marenda kuhota gutwara ciana cukuru. Na matiga struggle no korwo sure ati githomo kiria uratwara mwana cukuru ni githomo kingiteithia society. Ado marenda ku afford maĩ ma kunywa. Mai matibataire gukorwo goro na gutire mundu ra produce mai. No. So people want dignity. Kogo ndongiaria uhoro wa statistics, ugi ati kwina statistics irauga ati gutire na high cost of. There is a very high cost of living. People cannot afford food. All right. Yes. Asante. Uhoro anga ni ukuhiwa haguku. Reke tuigue woni waku na kaundu kangi ningi karia gakirekereirio ni Gen Z na ni ndirakena muno uria hihi maundu murakihota gutariria maundu uhoro wigie ungumania na ndaigwa wakiri haria auhutiriria no ningi ni kaundu kamwe ka maria magwetetwo na kiria turenda kumenya ni hihi mwaka umwe ri thutha ucio ri
ongirora ciiko cia ungumania uria cirakoragwo na hau mbere gugioka Gen Z makirorongana makiuga tutikwenda ungumania riu mwaka omwe thutha ucio ri ni cinyihite ona korwo cikire okuo itinyihite no ni magiria kuhitha muno. Juzi ndronire gatheti-ini MCA ituria macerete ya nowadays they have become tourists marauma makathie Arusha ndikio magira haha kiria haha Tanzania magathie koja mara makiria mathiete Zambia ndi makigirite ki ugakora mbeca citu maracihorania ri thithu turogo maratwira ni maruta wira na maratwira corruption ni thiru but we can see it. Okay, if there is no corruption, mbona hosezi na madawa? If there is no corruption, niki gutari mafarafara kini kwa jajugeta kuria ni jikaraga that award gutire farafara and you know that award ni kimbo ni hairi ko nu that award harieri ni hadu hagirwo ko hakurite ndariti nene no gutire mafarafara. You ask them MCA anasema ni governor, ukienda kwa governor ni MP, ukienda kwa MP ni MCA. Unaona? Ndio ni hare Amerika atia gutuhurithania uguo. Ndio tondu maramenya atiriri, maramenya ati ndakura tondu ndakura wira ucio ni wa MP ri, ndugutire uthiku MP ni ukurakara. Another thing jira gimokite nayo ni citizens a Kenya. These politicians and this group, they create poverty in a very simple way and in a very in a very cheeky way that you can't understand. Mokaga mundu agoka kamya ndagwakire thibitari na thicerire dawa agoka ka group gake agathite agoka kamareho mundu mwana meri matano mukamugiriria mundu cio muya bilioni cia mbia cia thibitari agathi nacio inyue mwarwara ri ugathi thibitari yo gutire dawa thire utabesha kumuhuko wathi thibitari so you adikupe 500 wathi thibitari wagura dawa cia 5,000 you have gone negative. So ukarimeni weke we poor on your side. Unaona? So and they know when you are poor you can't know when they are practicing corruption, you can't know ogutudom umuina magirira kugwe MC ni aroka na ha ugathie akuhemere wake na mutu wa muthenya ucio. Unaona? So it's also high time as citizen to mere enough is enough. MCA urahe matano yi and we need like Gen Z by they are moving the talk kuja nayo thimo ito shirika shiri on ever and recording ever urajita uhe matano gaku record ni matano rahi na macio matano ni ukumariha tondu farafara ni ukujakira ni ukuria matano macio mariku ngira maria I'm keeping it as an evidence ima matano because now we are saying it's hard evidence ma matano ahe akejira ne kuhe icio mugambo iyo video na ngame matano makudireda farafara. Alright. Matano makudireda mami witu kule aikarage gicagi ni araumiria waru ciake gatwarako. So that is a different way we are going to stop corruption. Na tukako we are creating some program to know ni farafara ya constituency ngena egirwo beca ciganona. Contractor diko citramyegia ma contractor tukamenya wene contractor heto rocio show us the document, show us itigare kireho fara ni beca cigana thibitari dawa ikirutwo KEMSA ikireho thibitari ya thirikari ni beca cigana cost of transport. Is it how it's supposed to be? Because I saw the other day on data MC areka kera ndu itigare rare hona ngiri 20 guthikoro itigare rare hona ki ngiri 9 icio ni ngiri 11 ekira ki no andikite gwa thirikari itigare roka na ngiri 20. So those are things we are going to follow up step by step. Asante sana. Maundu ni maingi muno guku anga matakiri maringithie na no tugukimaringithia o nginyagia haria turikihota gukinyeria mwaka omwe thutha wa mirurungano ya Gen Z. Maundu maikaire atia mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a ni njui ni urarumirira ndereti guku na umuthi ni ladies night tondu tukire na ladies guku thiini wa studio nio maratuteithia gutaguko maundu maya muingi naguo rauga ate mwena waku.
Thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti ĩno na tũgwakinyĩrĩra ihinda rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria we waranĩirie hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na he kĩũria tũgũkũrĩtie kĩrĩa kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z mwaka ũmwe mũhĩtũku. Na kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ tũgũkũrĩtie kana no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũria nĩguo we ũkorwo ũgĩtwarĩria, hihi nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z? We mwĩroreri nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z? Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra macokio maku, Kevin urauga ni Kevin Mũrĩithi kuma Kirinyaga, kwa maoni yangu naona Gen Z wamechukua hatua inayofaa, tutakuwa nayo. Thengio muno makiria Kelvin. Hello Kameme TV, he bata wa mĩrũrũngano tondu ĩyo nĩyo njĩra tu ya thirikari gũthikĩrĩria mũingĩ, tondu ĩno thirikari ĩtuĩkĩte koigi ũterwo. Ni Alex kuma mwena wa Nyĩrĩ. Thengio muno makiria. Tabi urauga for me as a Gen Z sioni hiyo kuprotest ikisaidia, cause wanaandamana juu ya kifo ya msee mmoja, lakini kwa hiyo maandamano wanakufa wengine 7. Macio ni maoni maku Tabi. Thiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra maoni maku. Wakĩirwo wa Murera MK urauga nĩ mabatie kũheo kamweke nĩguo macakae na arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thengio muno makiria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Pato wa Wesh urauga eni muno ni haki yao. John Dirago waende tu maandamano yao, but looting na kuchoma vitu za wenyewe waache, na pia kurusha mawe kwa askari. Thengio. Charles Ireri wa Shamata urauga gatiba ĩgĩtĩkĩrĩtie maandamano nĩ magĩrĩirwo tondu he kĩrĩa maratetia. Thengio Charles nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Simon wa Gatanga urauga eni he bata muno inyuĩ ta aciari mũtangĩmenya gĩtũmi kĩa Gen Z kũrũrũngana, mũtihorere, he muthenya mũkamenya mbeũ njĩthĩ nĩ tuonaga gabere kũrĩ inyuĩ ta aciari. Simon. William Junior urauga sijaona umuhimu wake, maanake itakuwa vita dhidi ya waandamanaji na goons. Mkenya daima urauga kabisa mpaka hao waathiriwa wapate haki na mapolisi wenye walikiuka sheria wahudumiwe vilivyo kwa mujibu wa sheria. Thengio Mkenya daima nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Na hihi ũngĩgĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma kĩũria gĩaku kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri kũrĩ arĩa marakiuga nĩ makeyumĩria na marakiuga nĩ haki yao gũkorwo makĩrũrũngana kũringana na gatiba, na gatiba gaka noko kaugĩte mũndũ wothe na mũkenya wothe harĩ arũma abatie gũkorwo agitĩrĩtwo na kũheo wĩyathi wake. No gũkinyanĩria na ũmũthĩ nĩ tũrona ta hatarĩ ũndũ ũtaragĩthiĩ wega, kuona mbeũ njĩthĩ 60. Kimani wa Ngũnjiri ti namba nini. Aya nĩ anake arĩa mangĩgakorwo nĩ watongoria rũciũ rwitũ. Gũcokerie mwaro nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria iragĩthiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega na kũna nĩ twakĩigua maoni ma Kenya, na tũkũruti oro hau wakiri tondu ngwĩciria ona no akĩiguĩra maoni macio. He tũmaũndũ he andũ erĩ ndaigua mena ũndũ marageria kũraise concern, na concern iyo nĩ ĩkoretwo na Kenya we makeuria atĩrĩrĩ, mũrathiĩ mũrũrũngano nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, kwa mũhiano ta mwĩroreri ũcio waheana woni ũcio, andũ angĩ aigana na magakua. Kwĩna concern ya ũgitĩri kana gũikarĩte atĩa gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ? Concern iho ya ũgitĩri tondu harĩa tũkinyĩte nĩ tũreyũria kana borithi nĩ moire oath of office, na oath of office under National Police Service Act yuga mũthigari wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra mũndũ
na kugitira nginya property cia andu. Tu wira wake hindi ya demonstration wagirwo kumonotify kana kumwira muthenya uyu ri muthenya wa Wednesday ri ni gugakorwo na maandamano. Wira wake ni guka guteithiriria security, guteithiriria na gwika traffic control, ku make sure ati andu aria mararungana kana aria mareka maandamano ni mathie na meka maandamano o wega na ni mainuka hatari mundu wahutio na gutina korwo na hena kindu gia thuka. Haha harakinya ati muthigani ni aroka na musinga, okay, live even live bullets thini wa maandamano. Niho turayuria atiriri hihi ni athomete wira uria agirwo kuruta. Under National Police Service Act wira oath iria oire ni ya kugitira mu Kenya. Iyo niyo oath iria oire na niho turamoria atiriri please dirikanai oath iria muoire. Maundu maria mureka ni against mawatho ma Kenya katiba, against wira uria wandikitwo kuruta, na haha niho turoria atiriri ta gutangikorwo na independence ya kuma honge imwe na iri ingi. Politicians matige kuhuthira thigari sirute wira moru wa police brutality na extrajudicial killing. Hena institution ya IPOA turoria ati ni makinyetie handu ni mararuta wira uria magirire. Ungikana nyita mundu ni undu wa issues cia ati ni arathukia security kana ni arathukia property yeneri, wagirwo kumutwara igoti-ini na umu hand over to the prosecution. Okay? No ndwagirwo gutwika ati we muthigari watwika ni we prosecutor, ni we judge na we execute your own orders cia gukinya handu ati ni woraga, ona ndwagirwo kuraga thini wa katiba. So hena concern iria twinayo ni atiriri hihi thigari ni cioi mandate iria yagirwo gukorwo menayo riria kwina maandamano. Ni understand the procedure ya maandamano under the constitution and under mawatho maria mothe twinamo bururi. Yes, there is a we are worried, we are concerned and we are addressing them. Ruta wira uria ithuĩ turutaga igoti nigetha tukurihe urute weta muthigari. Alright. On June wagirwo na guka na mai na uteithiririe gwika atia arorogani matigo gitarota ta makire arorogani onao be part of security na guteithiriria arorogani mahote kwi G-Express. Hihi mundu no ende kumenya ni muthiete ringi kwi komanda wa borithi guku Nairobi kana kuria kungi guothe na mukaheo marwa mugetikirio ni mukarorogana tondu mwaria wa thirikari omothe auga gutigakorwo na mirorogano na gutigakorwo holiday ria irakirwo. There's a point of correction goda kuhe politicians tondu ni ndrona ona maso ya tuthe katiba karia maso ire makiuga ni makudefendire ni mariganirwo gugathoma. Ndwagĩrĩirwo kuhoya rutha rwa kururungana. It's a constitutional right. It's not something wagĩrĩirwo kubeg. We are not begging. Hihi kumenyithia borithi ni undu wa maundu ta macio kugaga ma kugitirwo na mai na maundu ta macio. Ngiuga reke tuke correction ya kiugo kiria kirahuthirwo. You do not ask for permission. Kindu uwekaga ri ni ku notify ni kumenyithia ati Wednesday ri barabara ino ri ni agirwo kuhingwo tondu ni gugakorwo na demonstration. Andu a Kenya na citizens ni mena undu marenda kuga, marenda ku G-Express. Okay? Koguo we guka gutwira ati gutire na rutha. Listen, we notified you, we didn't ask for permission. Tutiagirwo gukuhoya rutha wa guthie maandamano, twagirwo kumenyithia ni tugathi maandamano na wire borithi iria ci Central Police tafadhali muthenya ucio ri geriai mwibange muteithiririe aria magakorwo maandamano. And this time ona go expect instead of kurehe tear gas ri don't you can clean water and distribute to fellow citizens kule aria mararurungana. All right, tukinyitithania uhoro ucio wihiye ruhonge rwa borithi ri tondu ni wakirwo hutia reke wakiri njoke hariwe
na reke thome maundu maigana na haha macira maria matuetwo ni magoti kuringana na mateta maria mari kuo. Wa mbere ni kwari na cira watuirwo ni jaji wetagwo Mugure Thandi na ni agiririe borithi kwiyumiria na hinya mukiruku riria kwina mirurungano. Wa keri ni kwari na cira watuirwo ni Jairus Nga mucirithania na maundu maya mothe maumanite na mirurungano iria yahanikire, na akiuga ati munene wa borithi IG Douglas Kanja ni obatie gukorwo akioya woigirereki wa riria borithi mahuthira hinya mukiruku, na nake Bahati Mwamuye no mucirithania ungi nake akiuga borithi mari thiini wa demonstrations ni mabatie gwikira tagi ya kuonania ritwa na namba ciao cia utungata. Nake o ringi Bahati Mwamuye hau ni agiathanire ati arorongani 11 aria makiriku mariho ciringi 200,000 oro mundu. Lawrence Mugambi nake ne atuire itua ria kuga ati IPOA ni mabatie co-investigate, ni mabatie kuheo mahinya ma co-investigate niguo ringi magakihota gukinyiriria maundu ta macio wakiri aragweta haria. Ndaguthomera maundu macio niguo hihi nguri atiriri maundu maya wa mbere ni urona ta makinyanire mwaka omwe macio matuirwo ni magoti, na wa keri ni urona ta makahuthika thiini wa mururungano ucio. Gwiciria kwamba kuongerera kiria wakiria kugaga ni atiriri already atumia aria ciana ciao cioragirwo mwaka uhetokite ni mathire Central Police Station gutwara notification ya kuga kwamba muthenya uyu wa June 25 ni magakorwo magithie kuigirira mahua kuria ciana ciao cioragirwo ni thirikari ino. Koguo as far as legality, Kenyan people have all sense of legality to protest. Gucokerera riu kiuria giaku gwiciria at this point gutwara petition ici igoti-ini, regulation icio ciothe cia thomu ni regulations cia existaga already in law. Tondu igoti ria rilayagira maundu maria pronouncement yekitwo either through an act of parliament kana kesi ingi ciana tuo itigo kuga ginya ici ni na ti maundu mabataire ginya magukorwo matinda magitwarwo igoti-ini, because at this point borithi ni marakinya handu makahana ta mara abuse the court, because igoti rikuheana pronouncement na magathie mururungano na they go to the other side of that judgment. Matireka kire igoti riroga na nie ndina maginya Friday come Wednesday ndigwiciria borithi ni maga tondu borithi gwiciria at this point na ni magituonetie ti kindu gia kwirwo. They are not in the business of protecting people, and when I talk about people, matire in the business of protecting young people who are demanding accountability. Na matire in the business of protecting Kenyans who are demanding accountability. They are either protecting a specific politician and specific type of political power, kana mara defend property. Na duty yao ni ko defend life na property. No. Todo ginya dwara maraia, it is already on record that it is not people who are protesting. They are goons who have been paid for that specific work. Na dwara mamarihite ne atiga no o aria bado ma facilitate ga borithi. Kogo instructions of violence are coming from one end. Na mana take advantage todo mena riu githungu ko ndeithia go translate na gikuyu gigwitwo monopoly of violence. Taba ndeithia go monopoly of violence mahana tayo mari na uhinya muingi no mararirikania ugo wakiria kugaga tiriri that all sovereign power belongs to the people. Ugo ona magio kana violence marafere kuririkanio ni andu. We have come in mass to demand that all sovereign power belongs to the people. Ate ni mwakinyire hado ni mwa betray ile mau na my sister here ni ugate wene matigari majiru etiko kogo ni ma betray ile mau na riu andu ni maroga hado magakinya atiriri andu aingi muno ni makwirire gatiba ino itu. Many people died. Matifa no wakwire rugano ruru ni ukona Rufia no wakwire rugano ruru rwa kurwirira democracy. Na riu beu njithe including beu njithe ya Central ya Nairobi ya Naikuru everywhere beu njithe ni ukirite kuga atiriri ai asha ginya borithi enyewe people have lost their fear. Borithi ni magukana violence no andu ni maguthie na mbere na kwi defend tondu ni turamenya atiriri ni ku defend tura defend maisha maitu. Alright, asante. Like ajika lero hau mundu gwetwo Lucian na maundu macio ndagweta ri kuri ataramu amwe mareciria atiriri ni kaundu kamwe ka maria Gen Z mangirwo marahotire ko achieve
kuhana tari gukuria kana gutindika democracy riria guguthio igoti-ini na cira ugatuo wa kuhana tari kuringana na matanya ma mbeũ njithi uria mangienda ni ureciria ati democracy ihinda-ini riu ria mwaka umwe hena njira iria irakorire nayo kugerera mirurungano? Wow, wabere kinya be guthomere the police oath othiria makomoete wakomogita tiri I will never betray my badge, my integrity, my character and public trust. I will always have the courage to hold myself and others accountable for our action. I will always uphold the Constitution, the community, and the agency I serve. So help me God. That's the oath. So, now here comes in the police. So who are they betraying? They decided they're not going to betray the badge, so that the badge wako nayo. They decided they're not going to betray the, what do you call them? The agency. See, they get orders from the above. They say they are orders from the above. But they decided to betray us. They decided to betray us, the community. They even decided to betray their character. Because to be honest, we are somebody naturally, if you ukizaka na wao, they are not that animal. Ukika naye wantu because ukimwambia kill your own sister, you can't. Kill your own wife or your own daughter. Hawezi muua. Ni ale nario aithe witu. Ko tungitua kuogu. Na cousins. Ndagimuraga. Nona. No ndugakora tiriri tondu ni ndakimira fara na ndajo iri. Ni wigati ni kuhetuka no to nierwo. Nyuria wi hale iguru riakwa. Mangacoka hena kaundu kangi mekite. They have these independent IPOA yenye wachunguza. Let me kiguhe cases cia urithia na mbere. Hena cases iria citwitwo kwa IPOA. Ni cases ngiri 30 magana mana 83. Kumale. Kuma it was 2020. Idaleta miaka 5. The website ni yao. Investigation completed. Oh, since the time it was formed, the IPOA. The investigation completed 5,655. You see now the difference. Conviction made 33. Cases before the yes. Cases before the courts 136. So, mbona mtu asicommit crime? I will commit the crime because the person who is in charge of me hata nipeleka pahali. Riria IPOA iregete kwaria ri makiheana gitumi kia hihi kiria gitumaga matigakorwo mahotete kuruta wira ucio na njira iria ringi matanya mangikorwo ri maugire wa mbere matihetwo mbeca cia kuigana na wakeri magicoka makiuga ati mena maabitha nini agutabania uthuthuria ngwiciria ni kindu ta igana rimwe ria gwetirwo na magicoka makiuga ati ni mahinya ma kiwatho namo ni maragibatara niguo hihi okorwo ni ta guthuthuria na makarikia maundu mothe ma uthuthuria mutaratara mogima ni yotekaniria na icio ni itumi njiganu cia gukorwo IPOA ringi itekuruta wira? No. Especially the issue of budget. That's a big no. Because the same government sindio inapea budget. Okay, you are okay to state me but they kita state as inaniwasha. Nauliza when zitafika nini on that innovation. You give State House billions to renovate, whereas there is a basic need for a Kenyan citizen. Uramhebesha nini? So, feeling ya nani? Kogwa nita priority orali horo wacho. Priority, yes. Unaona, they prioritize the things that are not important. Another thing nitakuuliza, when the son of this was abducted. Justin Muturi. Yes. Onekane na kushikana nini muno na agishoka. Whereas mtoto wa common mwananchi hapatikani. When the MP, the Justin Monde moved on, anaitwa Were. Aliwawa. Actually, well, the few minutes when I was there, and then that after a few days, walipata when you walimuua. Sindio? Where was it hard for them kupata wengine wenye wameuliwa? Our common mwananchi ameuliwa. Same thing happened to Albert. If we didn't talk about Albert, ingepotelea hivyo. Yani just this is what they think we are stupid because you tell me nilijigongesha kwa wall bana. Hata mimi juzi waliniumiza kwa hivyo nilijigongesha kwa highway. If we didn't
speak. If actually we didn't go to the morgue, nini kifanyiwa, postmortem kifanyiwa, tulikuwa huko, tulikuwa tumeirinda. Even some of us, those who are very strong, walikuwa huko ndani. Na we even had our own pathologist wa kusimamia. Because so that we can witness, so that they don't bring chiki things huko ndani. Imagine if sisi wenyewe we were able to investigate hizi vitu zote. And you don't have the things they have. Hatuna hizo machines za kunitrack. They are able to track where I stay. Kama sahi wanani. They are monitoring my moves. They are monitoring my moves even now, but they cannot be able to monitor their police. All right. Asante sana. Reke ngũikĩrie kĩũria kĩu wakiri tondũ gatagata-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa mangĩkorwo matahanĩkĩte mwaka ũcio ũmwe nĩ kũratuĩka atĩ harĩ na ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka mũthiru yahotire kwararamia democracy na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na hihi o toguo ngũgwetete nĩ atĩ mamwe ma macira maya matuĩtwo makĩonekana gũ-favor mbeũ njĩthĩ nĩ indicator ya kuonania atĩ democracy nĩ yandandũkĩte. Ũngĩrora democracy nĩ yandandũkĩte hihi mwaka ũcio ũmwe maũndũ-inĩ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. One ndenda kurora na perspective ya rĩrĩ hihi Akenya nĩ makoretwo me active kwarĩrĩria matanya mao tondũ democracy yũkaga na one wina freedom ya kuji-express na nĩ hakinyĩte handũ Akenya nĩ matuĩkĩte very active nyanda-inĩ cia X space TikTok na nĩ marahota kwarĩrĩria nginya opinions ciao. Okay, nikio ha urakora ati democracy ikiandandũka hanini ri yandandũkĩte on the freedom of expression. Ino nĩyo iratũma nginya onao mahiũkĩrwo tondũ nĩ marigwo haginyĩte atĩa haha Mũkenya no ahote kwĩji-express na iria maũndũ marĩa marahanĩka. Okay. For the person uria abduct tondũ ni make a next comment on Twitter space ama X space ucio ni mũndũ express their own freedom of expression na democracy yake. Thank you. Okay, igakinya nginya rĩu government nĩ ramaka ĩrahũthĩra borithi ũru nigetha inhinyĩrĩrie democracy ĩrĩa yanjĩtie kũgwa. We have just put a seed on the soil. Okay, thank you. That's all. Thank you muno. Ndereti ĩno ndĩthirĩte no nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tombe tũikĩrie oro hanini nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na Gathoni wa Ng'ang'a akorwo agĩtũmenyithia mohoro ma ũrĩa gwatinda bũrũri-inĩ. Tũgĩcokereria thutha wa mohoro no tũkũrora ũrĩa ũteti naguo ũcenjetie thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri wa Kameme TV. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ irakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhood Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Watu magabi, isho yumbi.
is merely to insult. Wafikisa sizungulunkulu kunjani. Safike sathi kuyosalwa imbu. Bahlangana mehlo kanganga bazi inkosi yobanamandla. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio. Ni ukeyumiria. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kianjahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithui kuma riria tukiambiriirie baratha ya Kameme TV kuma cihandire thaa imwe nginyanagia ihinda-ini riri na no tugwithi na mbere no ko ihinda riri twambe tutithie ro hanini ndereti ino ya kuririkana mbeu njithi aria magikwiriire mirurungano-ini ya Gen Z mwaka muhituku. Twambe tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi na tugakihoka wi mwega na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Mushirithania wa igoti nene gwathana mubango wa SHA ni mugaru na watho na Kenya matiagiriire kuregwo gicunje kia 2.75 hari igana ta uria ukoretwo ari mutugo. Mutabania wa thitango cia muingi bururi-ini gwathana maabitha 3 a borithi hamwe na andu angi 6 mahingurirwo thitango cia kuraga Albert Ojwang ari ceceni-ini ya borithi ya Central. Minister wa urimi Mutahi Kagwe
kwanirira mukana wa uhuthiri wa dawa 77 cia kuhurana na turugi tutambi na mirimu ingi iria igumagira mimera ni gukorwo iri ugwati kuri mundu na maria maturigicĩirie na anachunguza tujue kiini cha hii kitu ni nini. Mimi nikaeka duru juu na kihana maithori kugumira family mwe county ya Naikuru thutha wa mwana wao wa kairetu kuragwo na njira ya guitwo mari kanitha-ini. Ni gathoni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'ana turateithania na wagaki wa muthoni mutwathiriri na njira ya ciko. Thirikari ni guthitwo igutha maita meri mubango-ini wayo wa motungata ma ugima wa mwiri rungu rwa Universal Health Coverage UHC thutha wa igoti kwanirira igoti riria Kenya marengagwo ria gicunji kia 2.75 harĩ igana ria mubango wa SHIF ni mugaru na gatiba. Igoti ni riugite hari na uritu mutaratara-ini wa SHIF kona aruti wira makoretwo makirengwo gicunji kia 2.75 harĩ igana mushara-ini wao wa gross uria ningi urengagwo rungu rwa watho wa income tax. Riu thirikari no iguthie na mbere na kugumirwo ni morito sekta-ini ya ugima wa mwiri ona thengia wa mogaruruku maria matafanitio ni thirikari kugacirithia sekta ino. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa motungata ma urigitani Ouma Oluga ni ugite andikani mari na thire wa makiria ma ciringi bilioni 21 iria itarihitwo cia mubango wa motungata ma SHA. They make these remittances, we recover the 21 billion outside there, and we make sure that going forward the system works seamlessly. We can get our money by the 9th of every month. We can pay hospitals by the 14th of every month. All the employees in this country, whether in the public or the private sector, can get the services that they are consuming without a hiccup, without being locked out of the system. Oluga oho ni ahithuritie ati gatagati-ini ka andikani 98,100 igana rimwe 12 aria meyandikithitie rungu rwa SHA no andikani 53,000 aria makoretwo makirihira marihi ma SHA. Thirikari ikiuga ni tafanitie kampeni ya kuhinyiriria andikani gukinyaniria marihi maya ruhonge-ini rwa SHA. We have 4.7 billion shillings in Nairobi alone owed by these 12,900 employers. And so this is a very, very, very important exercise that we want to notify the country and we want to notify all the employers. Maya magithiaga na mbere igoti nene nirianiriire mubango wa SHA wa kurenga aruti a wira gicunji kia 2.75 harĩ igana kia mishara yao ni mugaru na gatiba. Akirekereria itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩrĩ mucirithania Chacha Mwita ni ugite muingi ukoretwo kirengo igoti rĩrĩ maita meri kuona mushara uria andikwo mamukagira wa gross ni ukoragwo urengetwo rungu rwa watho wa income tax. Cira uyu wambikitwo ni arigitaniana kuria ningi monanitie kwaga kuiganira na guthamiria muingi kuma mubango-ini wa NHIF nginyanagia mubango-ini wa SHIF uria ukuruhanitie ndumiriri cia bata cia mundu kiumbe. Gukihana uguo ministry ya ugima wa mwiri ni rekereirie ndumiriri rungu rwa minister Adan Duale akiuga ati gicunji kia 2.5 harĩ igana kiria a Kenya marengagwo na guthie mubango-ini wa SHA ni kirumirire mutaratara na igoti rĩrĩ ni ritamburitwo rungu rwa watho wa igoti. Igoti ria SHA ni ugite no riguthie na mbere na kurengwo kuringana na mutaratara wa watho uria uriho. Iyo ni ndumiriri iria rekereirio ni minister wa ugima wa mwiri Adan Duale. Tugithie ripoti ningi wabici ya mutabania wa thitango cia muingi ni ihitukitie ekwirwo atandatu aria marakuruhanio na gikuo kia Albert Ojwang mahingurirwo thitango cia njuragano. Atandatu aya ni hamwe na OCS wa ceceni ya borithi ya Central niwe Samson Talam na maafitha eri ya borithi aria nio James Mukwana na Peter Kimani. Ekwirwo angi ni hamwe na John Gigi Gitao, Jean Amitou Abwao na Brian Mwaniki Joe. Yes. We know the reasons as to why a decision to charge was done today. Two things. There is a matter
we filed before the Constitutional Court, challenging the decision to investigate this matter without this matter going to an inquest. That matter is coming up before Justice Mugambi on the 30th of this month. This was a way to circumvent that hearing. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ kwa Boniface Kariuki itũũra-inĩ rĩa Karirao wadi-inĩ ya Mũgũrũ mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wake kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ kiumia kĩhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratũtarĩria, kamanda ũyũ wa borithi nĩ erĩire bamĩrĩ ya Kariuki atĩ nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Akenya nĩ monanĩtie mathũgũta na mateta igũrũ rĩgiĩ kũhũrwo rithathi kwa mwendia wa tũrembeko twa maniũrũ Boniface Kariuki taũni-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũkũmithia kũragwo kwa mwarimũ Albert Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Nairobi. Rĩu kamanda wa borithi kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ ekinyĩtie mũciĩ gwa Kariuki na kũhoreria ngoro cia aciari ake. Tuko hapa not only kama ni polisi peke yake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya wendi mwega kuma kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, Ndanyi eranĩire gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa Kariuki nĩ kĩonekana, akiuga maabithaa erĩ arĩa monekanire mbica-inĩ ya video makĩhũra Kariuki na ũmwe akĩmũhũra rithathi ya kĩongo nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Tuko hapa not only kama ni polisi peke yake, pia kiafrika na kiutamaduni yetu ni lazima from wakati kwa wakati tuje pamoja na tuweze kuzemesana. Na mumeona idara polisi, sisi kama idara polisi tumeweza kuenda haraka sana, na umeona maofisa wawili wale ambao walihusika tayari wako kizimbani. Aciari a Kariuki mũingĩ o gwata MCA wa Mũgũrũ Moses Mushiri makĩhoya kĩhoto gĩthingatwo na thirikari ndĩkae gũtiganĩria ũndũ ũyũ kana kunjuga ũma. Nĩ tũraregana na gĩko kĩu, tũtiretĩkĩrania na ũhoro ũcio wa mũthigari ũcio ũrarathire mwanake ũcio, no tũrauga mũthigari ũcio nyiki kana marĩ erĩ ũguo mekire gĩko kĩu, ũguo maratwarirwo igoti-inĩ gũtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwanake witũ nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩoneka. No maikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na andũ a wendi mwega mamahe ũteithio wa marĩhi ma thibitarĩ kuona mathiĩte na mbere na kuongerereka o mũthenya ũrĩa Kariuki akomete kũu. Tungetaka serikali ijaribu vile itaweza huyo kijana awe treated in the right manner, kwa sababu sisi tuko hapa nyumbani tunasikia mara inaenda namna hii, lakini tungetaka serikali ichukue jukumu, sababu hiyo kitendo ilifanyika kiserikali. Walikuwa kazini yao, naye kijana alikuwa kazini yake, alikuwa anatafuta riziki yake. Mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia maabithaa borithi kũnyarira na kũraga andũ matarĩ na mahĩtia, gũkũ makĩhoya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciĩko cia maabithaa arĩa maratabania ciĩko ici. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metuni Ndigi Mũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Mũrutwo ũmwe wa mũirĩtu wa kĩrathi kĩa form 4 mwena wa Naikuru nĩ aikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo kũraga kana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 mũthenya wa ira. Kũratuĩka mũirĩtu ũyũ aroire kana gaka kuma kanitha-inĩ ũmwe na gũcoka gũgaita nginyanagia gũkua. Kũringana na mbica cia CCTV ironania atĩ mũirĩtu ũyũ aragaitire nginyanagia gũkua mbere yake gũcokereria kanitha-inĩ. Rĩu mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi agĩeterera kũhingũrĩrwo thitango oro hamwe na gũthimwo meciria. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgomeire mũciĩ-inĩ gwa Peter Kĩrathe thutha wa mwana wao wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 3 kũragwo na njĩra ya gũitwo nginyagia gũkua nĩ mũirĩtu wa kĩrathi gĩa form 4 rĩrĩa mararĩrĩaga na mbere na igongona rĩa kanitha mwena ũyũ.
Regina Wangui Mwangi nyina wa kairetu gaka koekaine ta Margaret Wanjiru augite marathiete kanitha ota mutugo na kuria thutha-ini niguo aragire mwana wake na mihango ya kumwetha iranjiriria kuria marakorire mwana wake akomete mbere ya gucoka gukurana ati ni akuite. Thutha wao kurora mbica cia CCTV niguo ironanirie no ratabanirie giko giki na kuria muiritu uria ratabanirie giko giki araikirio ngono. Vile nimepata amerara nikaenda nikamshika. Ako unconscious kabisa na kwa mdomo hajatapika but mate zile zimeshikana zinakaa gamu. Hizo ndio ako nazo kwa mdomo na amerara. Nikamwangalia nikaona amejiendea choo. Nikamwangalia na mbele nikaona mbele hajaguswa. Mimi nikaeka duru juu. Peter Kirathe itha wa kairetu gaka akiuga uria araheirwo ndomereri ya gikuo kia mwana wake riu akioria aciari gukoragwo mari maitho kuri ciana ciao kuna ni kuri angi meingiritie maundu-ini matari mega. Sasa kupiga simu ya mama mtoto ndio nikajibiwa na mtu mwingine akaniambia kuja hapa Kendas Hospital. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kumetokezea tumeleta Shiro hapa na hayuko. Sasa nikataka kujua ni kitu gani imeendelea. Lilis Wachira OCPD wa Bahati agikira uhoro yo mukonde ugite ni maikitie mwiritu yo ngono na kuyarahugwo mahuri ni maafitha au thuthuria a DCI mbere ya hinguriirwo thitango. Na ako kwa mikono ya wapelelezi hawa watu wa DCI na anachunguza tujue kiini cha hii kitu ni nini. Ama ile kitu isukuma huyu mtoto kufanya kitendo hicho ni nini. Gerifotera shesheni ya Kameme TV kuma gicigo mbuge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru gitagwo Wanjeri wa Kariuki. Ni riboti yake hamuno makiria kuma kaunti-ini ya Naikuru tugakihoka family yo ni gukorwo igithingatirwo kihoto kiao. Tugithina mbere thirikari ni irugamitio huthiri wa dawa 77 cia kuhurana na turugi hamwe na tutambi na mirimu ingi iria igumagira mimera ni gukorwo iri ugwati kuri mundu na maria maturigiceirie. Riboti no irekereirio ni Minister wa Urimi Mutahi Kagwe thiku nini thutha wake kuga thirikari ndiri na uhoti wa kuhurana na thondeki ya dawa ici thumu. Irio iri na gikiro kia iguru gia thumu uyu ni nyanya, mbembe, itunguru, waru na mboga mithemba itiganite ta uria mwandiki witu Gitawa Wanjiku aratariria riboti-ini ino. Gicunjĩ kĩa 76 harĩ 100 kĩa dawa cia kũhũrana na mĩrimũ, tũrogi na tũtambi ũrĩmi-inĩ cirĩ na thumu ũgwati ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria mĩrimũ, oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Dawa ici kũringana na riboti ya Paul Heinrich Foundation yonanĩte cirĩ na thumu wa glyphosate ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria cancer, chlorpyrifos ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kwaga kũgĩa ciana, bifenthrin na dimethoate cingĩcũngĩrĩria mũndũ gũkua ciĩga cia mwĩrĩ. Ni ũgwati ũyũ ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrũgamĩtie ũhũthĩri wa dawa 77 thutha wacio gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa dawa na thumu bũrũri-inĩ PCPB. Ministry ningĩ ĩkĩruta mũkana wa ũhũthĩri wa dawa ingĩ 202 kũrĩ mĩmera ĩmwe, ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio thutha wa ũthũrimi wa dawa 430. Riboti ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa Minister wa Ũrĩmi Mutahi Kagwe kuga thirikari ndĩrĩ na ũhoti na wĩki wa kũgitĩra Akenya kuma kũrĩ athondeki a thumu ũyũ, kuona marĩ na ũhoti wa kũheana ihaki kũrĩ ambunge na aruti wĩra a ministry yake. They will fight back in our legislative houses, bribing members of parliament and others. They will fight back in our own ministries to ensure that they have got their own agendas being sustained within the ministries. They will fight back in the regulatory frameworks that we have, in the regulatory bodies that we have, to ensure that their agenda is also presented within those regulatory institutions. Gatagatĩ ka dawa iria cirũgamĩtio nĩ Parathion, Acefit, DTT, Dicofol, Folate, Mirex, Endrin gatagatĩ kaingĩ. You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back. And they will fight back as severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on
dangerous chemicals that we want to ban. Ningĩ minista kũgerera riboti ĩno ya kũrũgamia ũhũthĩri wa ndawa 77 oigĩte mũkana wa kũgiria ndawa ingĩ 151 kuma nja wa bũrũri kũingĩra bũrũri-inĩ nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ ĩrĩ oho nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩra wa gũkũrana kana nĩ cikinyĩtie ikĩro cia wagĩrĩru. Irio iria cirerĩkana cirĩ na thumu ũyũ nĩ mbembe, itũngũrũ, waru na mboga mĩthemba ĩtiganĩte. Let's not kid ourselves. Let's not bury our head into the ground like the proverbial ostriches. Let's be aware. It's real. And you have it right in front of you. You may not see it. You may not see the fight. But I guarantee you, I know for a fact that it is here. Tigogwati kũrĩ mũndũ ndawa ici nĩ thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Gĩcunjĩ kĩa 27 kĩa ndawa ici cirĩ na ũhoti wa kũraga njũkĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 53 kĩrĩ na ũhoti wa kũraga thamaki. Kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩmi matihũthĩraga nguo cia kwĩgitĩra makĩhuhĩra ndawa ici. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩgũkũngũagĩra mũthĩ wa atumia a ndigwa. Rĩu gũkũ bũrũri-inĩ atumia aya nĩ meyumĩririe na kũrĩa thirikari ĩthondeke watho wa kũmagitĩra makiuga aingĩ ao matigĩtwo na mathĩna thutha wa gũtunywo indo iria matigĩirwo nĩ athuri ao. Ũkũngũĩri ũyũ watindwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ itiganĩte ta Kiambu na Nyamira kũrĩa morĩtie thirikari kũmakinyagĩria kĩgĩna kĩa atumia ndigwa nĩguo makahota gwĩkũria hamwe na kũrera ciana ciao. Nĩ ũkũngũĩri wa mwanya ũrĩa watinda kanitha-inĩ wa JCM kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa atumia ndigwa megũkĩte hamwe muoroto-inĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wao wa kĩmabũrũri kũrĩa makenanĩire maigua kiugo kĩa Ngai na marĩanĩra. Atumia moete mweke ũyũ kwĩitũrũra moritũ marĩa makoretwo namo, ũmwe wao warĩ gũtunywo indo iria methete na athuri ao nĩ andũ a bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtiga aingĩ marĩ na mathĩna ma ũreri wa ciana. Ngwenda kũmĩrĩria atumia a ndigwa tondũ twĩ haha tũgĩ celebrate mũthenya ũyũ mũnene International Widows Day, no nĩ tũrakena nĩ ũndũ atĩ mwathani nĩ atũmenyereire. Hĩndĩ ĩrĩa athuri aitũ makua gũtiramakania kana wahikĩte mathaa merĩ kana wahikĩte ithaa rĩmwe kana ũhikĩte mĩaka 10, ruo rwa gũtigwo nĩ mũthuri waku nĩ rwaku. Athuri aitũ aingĩ matigwo nĩ tũtunyagwo indo citũ. Rĩrĩa twathũkũma na athuri aitũ, inyuĩ muoka kuoya indo icio tondũ tũtirĩ na hinya. Nĩ mwekaga ũru. Ngai nĩ atũrathimaga twanyita kaũndũ gagatherema nĩ marĩa tũgereire. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Ben Kamau kana kĩngĩ kĩoya mweke ũyũ kũria thirikari ĩthondeke mawatho ma kũgitĩra atumia aya arĩa maugĩtio na mangĩheo mawakiri ma kũmatetagĩra igoti-inĩ no makene. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithuĩ ta kanitha ũrĩa ũhunjagia kũiguanĩra tha nĩ mũthenya mũnene mũno, tondũ gũkorwo atumia ndigwa magĩthaitĩrwo na kũrorwo nĩ maandĩko na ti mũndũ kwĩĩra nĩ watho ũrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai atĩ atumia ndigwa maroragwo hamwe na ciana ciao. No njũrie thirikari ĩtũteithie kĩgĩna gĩkĩ tũraigua nĩ kiumĩte, nĩma nĩ kiumĩte no ti andũ othe makinyagĩrwo tondũ kũhanaga ta kwĩna ungumania na corruption ĩyo nĩyo ndĩrahoya mahũrane nayo ithuĩ tũgakinyĩrĩrwo. Ũkũngũĩri ta ũyũ watinda kĩharo-inĩ kĩa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa atumia matarĩirie matikinyagĩrwo nĩ ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari, gũkũ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria akĩnyitanĩra nao kuga itugĩ ici cia bũrũri igitagĩrwo. Atumia nĩ monaga mathĩna maingĩ, rĩngĩ ona kũrĩa ũrathiĩ gwĩciria nĩkuo ũkuona ũteithio kaga ũteithio. Mũtumia egũrĩkia gũtigwo nĩ mũthuri mathĩna maingĩ biũ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũteithĩrĩrie na support kana gũtũ support ikundi-inĩ iria twambĩtie kũgĩa na empowerment ya atumia ndigwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua, na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na ithurano cia kamĩtĩ ya Olympics bũrũri-inĩ NOC nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgamio thutha wa igoti nene rĩa Eldoret kuga rĩgathikĩrĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Jocelyn Nyambura tarĩki 2 mweri tũrorete. Mũcirithania Justice Nyakundi athanire ahandi a cira ũyũ kũneana maratathi marĩa mabatiĩ kũrĩ kamĩtĩ ya NOC ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩguo atue itua ithurano ici ciabatiĩ gũtabanio mũthĩ wa ramithi hĩtũku no ĩkĩaga gũtabanio kumana na macira igoti-inĩ. The right on Wednesday morning at 9, we opposed the writing on Wednesday morning,
so that we don't microwave justice as it is. And then we'll say, so keep you up again. And I try to keep my mind because of the sense of urgency in this matter. My Lord, so that we are clear, Mr. Olumbe is to serve us by Friday. And yes, by Friday, yes. We are here today because of a constitutional petition that was filed by Jocelyn Nyambura and 3 others against the NOC, National Olympics Committee, Kenya. Well, for today, we appeared before Justice Nyakundi, and he's given us directions with regards to filing of responses to the 2 applications that are before court, one filed by the petitioner and one filed by the National Olympics Committee, Kenya. So we will be before the court next week on the 2nd of July 2025 for highlighting of submissions and taking of a ruling date. Na Caroline Wambui ni ateteire ngoga yake ya mashindano ma golf ma NCBA mwena wa atumia thutha wa kuhota raundi ya 15 ya mashindano maya kiharo-ini kia Ruiru Sports Club weekend hituku. Kumana na uhotani uyu Wambui agatete tigiti wa faino ya Betika Ishiri gathako mweri-ini wa 11 mwaka uyu. Mwena-ini wa arume Kevin Meto ni urahotanire onake akigata tigiti wa faino ya Betika Ishiri. My experience was nice. I played well. I did 82 gross, better than last year. I was the defending champion today, so I'm happy to have defended the title, and I'm happy to represent Ruiru Sports Club at the grand finale. I'm a member of this club for about 7 years. The course is in great shape, and we are happy about it. Today we had 270 golfers, as you heard. But this is what we call recreational golf, isn't it? We come here because it's recreational. But NCBA is not just about recreational golf. In 2021, we made a decision that indeed, golf being the 8th most popular sport in the world, and Kenya having the 2nd largest number of golf courses in Africa, more than soccer stadiums that we have, right? We have over 40 golf courses, that indeed Kenya should be a golfing destination. And that's why we chose to sponsor golf. Riboti yo kuma iharo-ini citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya baratha ya Kameme TV na ĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũmemerekeria imwe kwa imwe wona ciĩhanda thaa ĩmwe nginyanagia rĩu na no tũragĩthiĩ na mbere na itambĩte kũmineana kũrĩ Kĩmani wa Ngũnjiri mũruna wakwa ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio hamwe na ageni aitũ. Reke twambe tũkũririkanie kĩũria gitu na tukorwo tugithoma imwe cia ndumiriri iria ukoretwo ugituikiria kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria ni kuhitukira Facebook ni @Kameme TV Kenya, rurenda-ini rwa X ni @Kameme TV Kenya, ona ningi thiini wa WhatsApp no turagithie na mbere na gukiamukira ndumiriri yaku na hihi ungikorwo na kiuria o giothe kigimainie na ndereti ya muthenya wa umuthi ya gukiririkana mbeu njithi aria magikuire hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muhituku no ukorwo gituria na ni tugukorwo tugigucokeria kana ugicokerio thiini wa ndereti no oria kana thiini wa tafarire no oria ragithie na mbere na kiuria gitu mwiroreri wa Kameme TV turakuria ni urona ta hari bata wa mirurungano ya Gen Z ni urona ta hari bata ya mirurungano ya Gen Z tukiambiriria kwamukira macokio maku Mary Ngũnjiri uruga ni wastage of time and looking for more deaths uruga no guteanga mahinda na gwethetha ikuo. John Mutonyi uruga hatire bata no tuho thirikari ndiri hindi iga tuiguira tha kaba gweterera 2027 hindi ya githurano. Lucy Gikungu uruga we just want peace. Thank you muno makiria. Paul Dungo uruga it's good to mourn our beloved ones, but as for me I don't think it's the best way because there is no any graveyard there. I'm saying this because I think this government will just take it as a normal thing. Thank you Paul. Alice uruga mirurungano ya Gen Z ni ya thayo na
ikumenyithania aria a muthenya uyu mari na wendo wa kwiaria kana na guteithika no niguo maremaga gutumwo muno kana gutarwo atia ni aratura kuringana na uyu ni andikite Gikuyu Ngai Alice gwiciria athie gutaurirwo ni Google. Philip urauga katiba ya Kenya ni hete Mukenya o wothe kihoto gia kururungana na ni kihoto kia Gen Z kururungana kuonania solidarity na wenzao aria mateire mioyo yao mwaka umwe muhituku kana wathira riu kwaga kururungana gukonania ni maiganire na iku na mathina maria makinyeire a Gen Z aige. Thegio Philip urauga iko haja wakumbuke kama vile kuna kuanga na makumbusho ya Madaraka Day. Thegio muno makiria. Giciga urauga andu ethi no mathie maandamano no memenyerere muno ino thirikari ndiri na itheru. Thegio kuma Mukoro-ini county-ini ya Nyeri. Thegio muno makiria. Anita urauga misio ni haja ya Gen Z ku demonstrate cause the more wanaandamana the more wanauawa. So maoni yangu ni waache till 2027 wafanye demonstration na votes zao. Thegio muno makiria Anita ni undu wa ndumiriri yaku na no tugwithii na mbere na gukiamukira ndumiriri ciaku kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria. Kwa ihinda riri reke twambe twikirie oro hanini ni tuguko tugicokereria thini wa tafarire no ndugategeturwe mutambo. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goals like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, an edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic,
talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega ona ikereka-inĩ rĩu rĩa kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ mangĩ magĩtinda. Tabarĩra ya Baratha ya Kameme no ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa studio na tũrĩona ageni arĩa tũkiuma nao tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yahanĩkire mwaka mũthiru. Nĩ maũndũ marĩkũ makinyanĩirio, nĩ marĩkũ matakinyanĩirio. Studio twina mugure wa Kinuthia ni wakiri, nĩ ngatho mũno twina Warenga wa Wahome na nake no wakiri na mũteteri wa maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ, na twina Luciana Njenga nĩ mbeũ njĩthĩ na no mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngatho mũno na nĩ tũkĩhutangĩtie tũmaũndũ tũigana ũna ũguo tũkĩgemainie na maũndũ marĩa hihi mbeũ njĩthĩ mahotete gũkinyanĩria kana matakinyanĩirie mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano. No he kaũndũ ngwenda tũhutĩrĩrie kegemainie na ũteti wa bũrũri. Maũndũ maingĩ makoragwo mombĩtwo mũthingi-inĩ wa ũteti, ona mawatho maya rĩngĩ maragĩthondekwo na goodwill ũteti, na rĩu ũteti rĩrĩa rĩngĩ ũgũkĩhana ta ũrakĩmũrĩkwo kana ũgagĩtindĩkwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no tũgũkĩenda kũmenya. Reke twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ kanitha na tũkwambĩrĩrie nawe wakiri. Na nĩ kwarĩ na rĩtana atĩ ona ateti matikanakinye makanitha-inĩ. President William Ruto akĩathana atĩ ona makanitha rĩu matirĩtĩkagĩrio kwamũkĩra mbeca cia mũhothi, na mwaka ũmwe thutha ũcio maũndũ no magĩthiĩte ũrĩa mathiĩte. Ũngĩũrio hihi ũheane kana nĩ mwahotire gũkinyanĩria kaũndũ na gũtindĩka ũndũ ũcio wa ateti gũthiĩ makanitha-inĩ na maũndũ ta macio, he kaũndũ ũngiuga gakinyanĩirio? Ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ kuuga atĩ maũndũ marĩa mothe mathiĩte in defense of the people, whether nĩ nginya kĩũndũ gĩkĩ borithi manjĩtie gwĩtwo nĩ mareka investigation ya Albert, whether nĩ every win ĩroete line ya defense ya andũ, gũtirĩ mũndũ ũtũhete. Andũ nĩ kũrũĩrĩra makoretwo makĩrũĩrĩra. Na nĩma ũrĩa ũrauga atĩ ũteti nĩ ũkoragwo hakuhĩ kũndũ guothe. In fact mogaga ũteti wĩ kĩndũ-inĩ gĩothe including maĩ maya makĩrĩ ngirathi-inĩ citũ. No ũteti atĩa tondũ wanjia kũrora maĩ macio nĩ ũkwanjia kũrigwo atĩrĩrĩ, maĩ maya marendio nĩ private company ĩgĩthondeka profit nĩkĩ? Nona koguo no rĩu kĩũria kĩrĩa critical rĩu mũndũ athiaga na mbere na kwĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũteti ũyũ rĩ ũrekĩka in defense of who? Tũtugire nĩ maita merĩ, ũteti no wĩke in defense of the majority of the people na ũteti no wĩkwo ĩtarĩ in defense of the people. I think kĩũndũ mwaka ũmwe tuonete thirikari-inĩ ĩno ya Ruto nĩ atĩ it has failed completely. Few nĩ unable to deliver Article 43. It is unable to deliver food on people's tables. It is unable to deliver quality healthcare. It is unable to deliver quality education. Na ucio my sister haha agwĩtaga basic needs. Nĩ remetwo. Koguo it has no legitimacy being in government. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nginya lessons iria andũ maroya haha, na ndĩrakena mũno ũmũthĩ tũraria ũhoro wa memory. Tondũ nĩ memory. Tondũ nĩ memory ya betrayal ya Mau Mau, nĩ memory ya betrayal ya andũ arĩa marũĩrĩire gatiba itũ, nĩ memory ya andũ arĩa mathiĩte na mbere na gũkua in defense of the constitution and the right to life and the right to dignity and livelihood. No nĩ ngiuga kwaria maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte including judgments icio ciumĩte, ũguo tũthomeire kahinda kau kangĩ, citiheanĩtwo nĩ ũndũ ũrĩa mangĩkorwo no makorwo mendete kũheana. It is the people are demanding, and it is the same way that people are demanding atĩ thaa ici tũrauga tũrenda ũtongoria ũtahana ta ũrĩa wĩho thaa ici. But that also means hena gũthikĩrĩrio kwa mũthemba onokorwo ti nginya harĩa rĩngĩ mũngĩkĩenda. Ti gũthikĩrĩria matiratũhe tondũ no mende. In fact, get it up to them, they would loot and make themselves rich until they can't handle anymore. But because of people's demands, magaforce on circumstances gũtuĩka accountable to the people. They don't give them for free. Ruto ndangĩthũra gũtuĩka atĩ nĩwe ũnĩte hakuhĩ Kenya ng'ima ya mĩgũnda.
no tondu andu no nginya mamuririkania atiriri ndukithie na mbere na kuiya migunda ni uguo iganira gia ika 50 wiganire ici ingĩ nĩ ciake na andu maraikara mathare tunyumba tuigano koguo hatiri undu ucenjetie ona thengia wa makanitha manene hihi maya ma mainstream gukorwo makiuga na ni makoretwo na murugamo murumu muno wigi nginya mbeca guka kanitha-ini ndungiuga hena ikinya ritacukitio hau. In fact kanitha icio cireka they are doing the Lord's work, they are doing what they are supposed to be doing. They are on the side of the people. Kanitha iria itari on the side of the people you can tell na ti kanitha na membership yake no ado is a small section of people. Todo we can all agree this country a very small section of people may in support of this Ruto government and the way it is running its administration. Majority of the people, even in the churches that so seem to support the Ruto government, they don't. Kogo ni ndira appreciate muno kanitha iria ciothe iratumira platform ciao kuruta wira wa mwathani na kwira andu atiriri nginya mwathani ni ugaga atiri andu ni mabataire guikara na dignity na greed. Kanitha ni huranite nayo muno. All right. Lucian, odonge wa gwetirwo o tuthiurukirie hau hegi uteti ni gucenjio gwa tongoria na kweli mirurungano ni yatindikire president nginya agibunja ndudu ya minister na gugikirwa minister angi na angi magicokio. Thirikari uria yacokire igithondekwo ri na uria ikoretwo igibangwo to no igithiete igicenjagio nginya munini wa president ni acenjetio ri niguo hihi mwatindikaga. It was one of the ni mwaidire twatindikaga na ni magikire wega ni akirishabulire because ni eheriria amwe na mwagicokia no kirora ari eheragia mundu aikara hanini akamuruta taru Aden Duale arutirwo ministry-ini ya interior akireo ministry ya defense akireo ministry ya health agitwarwo ya environment agitwarwo environment nekire okay so it's you order kuja uti mundu ngika better than Duale there wako mekuingi muno noru akirishafu and it's okay don't tina thina na mundu kuigwo hau onaigwe kure Sharina muige hau aigwe kure the wife muige hau as long as you are serving us in any case ona mena right ya gutungata. Yes ndigwiciria wakiri no atwira kana hena handu hegicunje kigiretie taringi mutumia wa president kwa murwo toria tuona kuria Uganda. Atire. All right. Gethie na mbere. As long as ne uturutira wira na as long as accountable duty na thina. Thina ithu twina guo ndiriri. Ni wigwa ministry ni ya health. Kuna dawa. Ivitari ne jaga. Kuna oxygen. I will give a very serious example of what happened in Ruiru hospital Ruiru hospital kwa Ruiru. Mwananga kunido yako kakiria ka oxygen portable. Unaona? So kuna dota issue. If they are not there, you don't care when ni nani. Tutira makania no. Even I penye nimefika, I don't care whether it's my father or my sister who is there. I don't care. Fatani no rutira wira agereire. Tuthi na mbere. Wa kudutira inoka kwanyu. Magishuka. Du macio maundu maria twatindikaga. Undu ngikwenda kuga undu wigie kanitha ni moke kanitha. You are welcome to church, come and serve. Tutina thina. Ona no ameba. No ameba ni moke tuthome hamwe. No ririkana matigire kuoyaga mbia twajia kururungana. Remember the case of 20 million. Nishakiri ata to ni twathire kururungana. Riu makanitha makiona ino jeshi ri ni aria akinya ri mbeca tutigucienda. Nona tau ni ona ujuge example with where I go to church. Ni atwiraga mi hii generation kisema ni si preach ninajua sizi preach wakisema sita preach tondu ni maugire ni aya ni andu mutirona ta murahingica wira wa Ngai hihi turakodeka muje ne okinya handu na reke nyitithanie kiuria kiu na kuria atiriri by the way kuhanite ta thirikari na Gen Z maretigirana. Thirikari by the time irakinya kuga ati tuguthondeka watho wa kigina no tutigwikira magoti meru magakorwo ni ta maretigira Gen Z na Gen Z meyumitie haha marauga oguo urauga riu ni turenda utungata ucio uguka atia thirikari na
na andu metigana na kire giko document atiriri wambere tuna gatiba karakara tutongoria ithueri ikanyonia atiriri ni ndita mukenya ri right yako yakinya haha wena wita thirikari ri limit yaku ni haha kiu ni kindu kimwe kitunyitithanitie ithuothe kindu kingi magirwo makimenya ithuĩ tũrĩ athomu na niĩ ndĩ mũndũ I have the internet I have all the time I want so I'm jobless so decided to be jobless and I have all the time and I have the internet I will google everything I want to know then niĩ ndĩna ruo bado ndĩta mwana ndikwenda kuona mamitu ame waste pesa guthomithia okay maũndũ macio mothe mekĩte ngacoka ningĩ njikarĩtio nyũmba ngoigwa mamitu nĩ arateta ndara pay slip ya mũcira ndangĩndora pizza in tondu thirikari imurengete 3% ya nyumba na twina mugunda twira gwito igoka kamurenga sha ndiraruta wira nona du nie ngemera atiriri hi tondu and then we have these of millennials aciari itu ni mendeirio guoya tondu ingi njua they were this of era of Moi ni mari na kaguoya fulani riu na ithu tugiuka tukingirira ni ndu nithomete kidega kimemuzea mustahiki mea du ndina ugi and gatiba ndimithometa ni njui ni ngukwira this is my right na ni njui ingikwira uguo ndongo kinjika undu ungi na ni ukunjira wa njuraga kana woraga mundu muna this is what is supposed to happen to you dina nie taru they share ma investigative and all that on to fundithitie ni njui ati ukinjira ni haonekana hena biura hitha koguo ri before kinyite kunjira bire already nie ni njui bi na ngaucuka kuri ire uranjirire muthu ranjira bi niki urahitha gatagati ni ramenya maundu ria ma ye ni already ndiramenya maundu ma twara ndu niki urona atiri mugate atawa kumekira o ri ni megututwara o alright nona asante kenjuke kuri we wakiri na kaundu kangi karia gakiumirire eta njira tu ya gutindika na gaka gokire na njira ya kiuteti ni uhoro wigie ni twagicokire tukiona njira ya kuhorahoreria maroro ma Gen Z ni kugeithania president makigeithania na Raila Odinga agigituma ma expert kou ma expert ni marutete wira na ni mwatanyite ati mirorongano yanyu irerigiriria na maundu ta macio mangeithi riria Gen Z marurunganaga nigetha mahote ku activate haki ciao na kuitia accountability reke twarie ma bururi uyu wina andu metagwo political brokers andu aria metagirira ati inyue ni mwaruta wira ni mwathie kururungana nao magoka haha gatagati nigetha ma take advantage ya wira uria Gen Z irutite kugeithania kwa moko between two politicians aria matugire kuo with selfish interest okay ni ukwiyuria atiriri kugeithania guku kwa moko ri ni kwarehire accountability bado guti kwarehe accountability kugeithania guku kwa moko ri ni kwa endire corruption bado so twi haha tondu Gen Z undu yekire ni ku identify politicians political brokers na leaders atongoria aria ama ni aturona atongoria kanitha aria maranengerwo bia makaiga asa tutiguruta wira wa kwendia ruriri bia ciganona ni twarega tukurugama na ihoto na tukurugama na uria kwagirire so the other thing ni ati ni tuhotete from political aspect Gen Z ni mahotete gukorwo me politically active undu tutari tuona for the longest time ever ni ona ingikwira brother yakwa ndamuria ni wathuranire last time akiuga aya andu mathira guthurana gwika atia you know and that was a generation area itathuranire even the last election matiathire guthurana but right now they are very active ginya kuria atongoria ao hihi twagutuma bungeri niki wikaga hihi budget ino uratwira ri si habia eha audit ha accountability okay so they see kido Gen Z for that one period ya 1 year mekete ni marehete civic awareness political awareness na ni mahotete ru guthurania ngano na thawani we know kuma tutigwitikira kuhuthirwo tondu mirurungano ire yetagwo ni other politicians ya tene yari mirurungano ya haro
na chaos, na after aetia haro na chaos ire athiaga office akaheo handshake akainuka na mbia no aria akorwagirira ri bado me in poverty. Ndungikora we MP for that long na nginya matuira me in shanties slums na we MP na yes ni ura rorera okiria ihoto cia andu. So right now politically the movement ni hotete kuma kwi ati utongoria ni wa uria tweragwo youth are the leaders of tomorrow. Gen Z are the leaders of today. So nirona netamaka nyita itemi rinene gucenjia uteti wa 2027 na njira iriku. Without the Gen Z ndungikorwo ukiuga ati ni ukuhota guvai no get a political seat. They say finally ni twetekira ati population ya aria me thini wa bururi the majority ni youth, and now the youth and Gen Z entire population ni metikirite kuga atiriri nitugakorwo twi very active na to participate in elections ya 2027. So without the youth and Gen Z ndungioka uhoe giturwo no heo. You need them because it's the one political movement ya youth na aria mena wendo munene wa bururi. So politically uria twakoragwo ati tigana ucio ni wira wa andu akuru okorwo ni urenda kuvai no mwaka okorwo wi mundu mukuru okorwo na mbeca okorwo na bia nyingi na iria si bia nyingi ni bia the youth cannot even afford politically. But right now ni moi ati wina right ya okorwo wi very active thini wa bururi waku okorwo ukimenya mawatho no ukimenya uria ugutawarwo your sovereignty nduka sarende kwi mundu utagutikira care. All right. Yeah. Like njoke hariwe wakiri oro ringi na ni njui ni ukoretwo maundu-ini ma kurwirira ihoto cia mundu kuria icagi-ini cia guku tauni na tuguthii uguo turikiriirie koguo ni na njira nguhi muno riria ukuona andu ni mongererekete kuma riria ringi hau miaka ya gabere andu maroronganaga 10-15 riu mararongana magana ni kaundu kariku na sekondi 30 urona niko ringi mwachivite hau uguo niki gitumite hagakinya hau gwicira ni tukinyite handu ha ku demand accountability ni undu wa ici borithi uria makoretwo makiuraga andu na movement ya social justice movement yanjire ku record ikuo ici riria andu mataragiriria muno uhoro wa ikuo ici ni ma normalize ite ikuragwo ni borithi na makianjia kwaririria na ku advocate against extrajudicial killings na police brutality. Many records IPOA mena cio ici recordetwo ni social justice movement na kwaria ma ni ati nginya umuthi uyu ni ta borithi eri mario igoti na mtina matirema mareho they have never been brought to book. No tha ici kuona ati bururi ni woete responsibility ya kuga ati ni marahota ku defend right to life. I mean it's a big achievement. Ati nginya andu ni matigete kuona police brutality outside of dignity. Andu ni marona police brutality within the fight for dignity. Na nie gona yo development nene muno. Na gukinyirira ta haha tha icire Mathare Social Justice Center igotini ikira tu ni general atiriri ni kinyite handu tukona atiriri borithi cia Kenya ri ino miaka 10 tukoretwo tukioya kesi ici cia extrajudicial killings na enforced disappearances gutiri undu borithi cireka. In fact IPOA has more excuses than solutions to these problems. Kogo tukauga atiriri attorney general wa Kenya era prosecutor wa International Criminal Court agoteithia gwika investigation nigetha mundu uria ukoretwo agiperpetrate ikuo ici areho to book. Thank you. Tondu nikinyite handu prosecutor wa ICC no nginya ateithie kuingirira nigetha tuhote kwita kinya inquiry ya extrajudicial killings. Thank you. Ndenda tuge uhoro na ona ngwiciria tungiambiririo na haha tuthiete uguo sekondi igire uge uhoro tuthiete uguo turikitie uhoro wakurekereria wakurekereria ni no njuge ni ndakena muno ni gukorwo gikaro-ini giki ya gukorwo ati ni tura discuss uria tuguhota guthondeka thirikari njeru thirikari ya mundu munini ya mundu ya mbeu njithi na thirikari ya majority of the Kenyan people undu tungihota ku achieve social justice na human rights. Asante. Sekondi 10 uge uhoro ni wabere guga since we started maandamano
I have discovered that Kenyans tunapendana sana, and it's only politics that divide us. Nilipata new community, people who care from different parts of the country, people with different ideas, people with different professionalism. If now I want a lawyer, ako hapa dakika tu, anadai kudehia, nakahaya idea, you're supposed to do this and this very quick. Thank you. You know na. So saying goodbye, watu wa theta, your girl now is back. Thank you. Na anakira murahũthĩrwo nĩ wanasiasa. Anasiasa acio maramuhũthĩra ti thata. Thank you. Nĩ mweruo rwa mwana. Asante. Yes. Thank you. Wakiri, second ikomi. Yes. My final comment gwĩra youth atĩ nĩ hakinyĩte bũrũri ũyũ nĩ witũ. Bũrũri ũyũ nĩ twanjia ku activate sovereignty itũ. Tutirĩ na guoya na tutikwenderio guoya, na kuma ũmũthĩ nĩ twanjia kũrũĩrĩra ihoto citũ na tutigatiga nginya rĩrĩa bũrũri ũgacoka harĩa wagĩrĩire. So to all Gen Z, remember, do not be sold fear and intimidation. Tukũrũĩra bũrũri nginya ũgacoka harĩa wagĩrĩire. All right. Yeah. Asanteni sana na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, no nĩ tũgũkĩmũria mũkĩmenyerere tondũ gũtirĩ thogora ũngĩrĩha mũnene atĩ wa muoyo waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ ũngĩkĩenda makorwo magĩkinyanĩrio. Reke nyambe nengererie Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo akorwo agĩtũmenyithia kana hihi kwĩna Akenya angĩ matwarĩirie. Twina ndũmĩrĩri iria tũkĩamũkĩrĩte na ngũkorwo ngĩthoma o nini nĩ ũndũ wa mahinda nĩ magĩtũtindĩkĩte mũno makĩria nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno, na tũgũkũrĩtie mwĩroreri nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ ũrona ta harĩ bata ya mĩrũrũngano ya Gen Z. K2 ũrauga I fully support the Gen Z demonstration planned to take place on 25th, the only voice heard by the current regime to ease demonstration. Ni K2 kutoka Nyahururu. Thegio Mwas Gen Z ni mareko maandamane na Ngai amatongorie o ta ũrĩa atongoririe Joshua agĩthiĩ mbara-inĩ. Thengio mũno makĩria nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩrie ũmemerekia ũyũ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV. Nĩ tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, na hau kabere tuma na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kimani wa Ngũnjiri ndiũka nĩ ũgwĩkĩrĩte gaturumo kana nĩ ũkwambũrĩte hema yaku. Akere utumia mbure na nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a tuma na mũgũre wa Kĩnuthia arĩ wakiri na Warĩnga wa Wahũme nake no wakiri na mũrũĩri wa ihoto cia mũndũ na Luciana Njenga nĩ mbeũ njĩthĩ na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Asanteni sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri na ũrarie thayũ, Ngai wa muoyo akwende. Nĩ tũgũcemania ihinda rĩngĩ, Ngai atũhe. Asanteni sana. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.